Gĩtaitano gĩa Changamkia Krisi wina mweke wa kwihotanira o muthenya tabarĩra-inĩ citũ ciothe wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca barivari, yani makiri ma mbeca wacokia ciũria hũthũ ciĩgiĩ ceceni Inooro FM. Kũingĩra thĩinĩ wa gĩtaitano gĩkĩ nĩ hũthũ makĩria, kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku ya guoko *236*2# ũcokie ciũria wĩingĩre thĩinĩ wa draw wihotanire mbeca barivari. Oro ũracokia ciũria maita maingĩ noguo kana ũregwatĩra mĩeke mĩingĩ ya gũkorwo ũkĩhotanĩra. Na ũngĩtua kũgũra indo mũthikĩrĩria ũkũhũthĩra Citizen Duka, eheria kĩgio na mĩnogo ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhia oro na ndururu. Cagũra rĩrĩa ũrabatara no cirehere na Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũũra-inĩ ma Nairobi. Nĩngũkorwo ngĩgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa We Go, no reke rĩu twambe tũnyite ageni aitũ. Mũthenya wa mũthĩ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Waiganjo. Karibu sana Waiganjo. Thank you muno Jeff. Na nĩngwenda gũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro harĩa hothe arũma makĩria mũno andũ akũrĩa gwitũ Njororoko na ikari othe a Nyandarua. Na njokerie ngatho nĩ tũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo prayer breakfast ya Nyandarua County Assembly ira na nĩ tũkoragwo nayo o mwaka tũkĩhinga. Kamũgĩtaga mũtetaga andũ arĩa mena interest Nyandarua kana mũgĩtaga arĩa maramenya kũhoya? Mũno mũno ntuge ĩkoragwo ĩ replicant ya ũngĩrora National Assembly rĩ nĩ makoragwo na prayer breakfast. Rĩu kaingĩ tũkoragwo tũgĩta stakeholder na tũtingĩhota gwĩta mũndũ wothe. Andĩkia mohoro ti stakeholders. Nĩ tuge Inooro rĩrarĩ kuo na nginya nĩ rĩramemerekirio ũhoro ũcio, koguo Inooro nĩ tũramwĩtĩte na tũreta andũ angĩ aingĩ. Koguo nĩngwenda gũcokeria stakeholders othe ngatho arĩa othe maratendire na tũrahoera kaunti itũ ya Nyandarua. Na njuge nĩ ndakena mũno nĩ gũkĩona ndiũ nĩ kĩgatũma ngene ũguo ndona kathi ũmũthĩ no ndona Zack ndinakena tondũ tũkĩrĩ o hamwe na no wega na Ngai no Ngai ndagĩgũkenia Zack na ngeria andũ akũrĩa gwitũ mũno mũno mũndũ wĩtagwo Kagenyi Mari Damatek na andũ angĩ aingĩ othe a Charagita werũ gathanji na gatimũ. Thank you very much. Asante sana. Ndũnageithania atĩ tondũ nĩwe woka na mbemwe wageithania tondũ nĩwe wendaga ithe wa mũgũre ageithanie nake agĩkorwo ndakereire mũciĩ. In fact ona he andũ na mũkora na ngwĩciria hau nĩho araire ona nĩ ndamũririkania ntũgũkaga. Karibu sana. Thank you muno Jeff. Ndamuthikĩrĩria wa Inooro FM tũigũkũ mũthĩ o rĩngĩ after a while. Nĩ tũroranĩtwo mũno ona ndirĩga gũtheka no ndoka gũkũ nĩ theka. Ndũĩ gatimu gaka gakorwo karĩ kega thĩna harĩa ũkagera nĩ atĩrĩrĩ andũ aya nĩ marũaga kidogo na marũaga mbara cia heho. Wĩgwa rĩu ũcio ndĩramũkĩria Kenya nĩ mendaga gũikania tũmĩario ũguo no matigũkĩũrio. So na ningiuga nĩ ngatho na nĩ ndakĩgeithia mũthikĩrĩria makĩria mũno andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria irrespective ya kũrĩa marĩ ona arĩa matũthikagĩria marĩ nja ya bũrũri. Tũthiĩ na mbere gũtereta twaranĩrie tũkĩrore maũndũ ũrĩa magũikara na ũrĩa maikaire ihinda rĩrĩ. No ndaigua actually ndĩrona speaker okena heho tondũ anjĩranga nĩ marahotirwo no nĩ agũkĩnjĩra marahoteirwo kũ. Nĩko gũu tũrahotirwo nĩtũgũcoka hau. Nĩngoragwo ngĩkũrũmĩrĩra mũno kũrĩa mĩtambo-inĩ ũkĩnyĩrĩria nĩguo na ndakũrũmĩrĩra rĩ ngeũria atĩrĩrĩ nĩkĩ mbara ĩno ya nyunarĩ gathi nĩ yake? What for? Niki utinda mumutindagirira ogu ni ona ndionaga ta turi bara by the way no muthingi ukari ria njirire andu kuria social media ni ngukari he andu manjirire mama umuthi ndukahure muthuri ucio na ndimuhuraga no ni njugaga ukaingi tutingihota guthondeka rucio rwitu aiko tutikwaria uma rimwe kwiragwo kiria kingoro gitihotanaga na ni wega rimwe kurora maundu maria haria twanathukia twanogomia niguo tuthondeke na ni njugaga atiriri in fact Kenya yo muthi tungiurora ri gutire mundu tari tumahitia twakianeka onawe ni onani tuingi muno umuthi nguthekaga ndi wika agiuma mitha ndauga atiriri he hindi Azimio twaugite ni tukurugamia mundu gwitwo ti kuga ni twarugamirie mundu gwitwo His Excellency the late muthuri urahurukire ihica ikuhi gwitwo Raila Odinga na ni ndirikanaga ngitwo handu ni athuri itakugweta Raila Odinga akiri umwe wao tondu mundu utakiri ho ndangĩaria ari tutikumwarĩrĩra muno na makiheka wĩra gatari kega muno no gatiari koru makĩnjĩra murata umwe wakwa ari wendaga kũrũgamania nake ri tumuthite
na nä ngå ririkana horo å cio ngiuma kanitha å må thä ngiuma mitha na ndauga atä rä rä korwo må ndå etä kä ra wä hia gaku nona ta karä a tugaga niä ndä wa kanitha kamå thea twä inaga kå rä mbo keragwo kawega kamwe no gakå honokie nako kaå ru kamwe ka må ndå rä no gathå kie maå ndå maingä må no koguo korwo må ndå nä etä kä re rä u ngwendaga gå cokia na kuga atä rä rä må thuri å cio ndimå hå raga no nä wä harä a tå kuruhanagä ra kana twanakuruhanä ra na rä u tå maå ndå tå mwe njugaga twake twana hau gabere tondå twanakä rå gamania nake kå rä a mathä ra ngona mwä kä re wake wa maå ndå rä no mo ngwä ciria andå aingä makoretwo makä negena kana makiuga garå rä re koguo nokorwo nä ihinda rä kinyä te ithuothe twä ke atä a tå garå tå gå tirä må ndå agirwo nä kuorota å rä no rä u mbara cianyu rä manarå gamania mathä ra koguo Jeff mbara nä ona harä a yumaga mbara cianyu rä kä ikorwo ciä nä we nake inyuä må tiga gå tå ingä ria anyway karibu sana hau noguo karibu sana Msanzi ati mami witu twariaga tå kararana mä thebe ä yo rä guo ukithikiria bro wa mwalimu James Mbogwa ri he ndaugaga atiriri ati iganagwo yarä iria yakua ndaugaga yakua ona ikukega ti yakua iganagwo yarä iria yaringa nguyu nä kä u nä kä gå kä rä a kä ega nä thayå hau ati iganagwo yarä iria yeka atia muthuri amenyekaga ebata rä rä a tarä ho kana nyina wa må ndå muciari wa må ndå atarä ho nä guo amenyekaga arä kä arä hinya na kiugo kä rä a ngwendaga gå komba ngä geithania rä ngwendaga kuga iganagwo yarä iria yeka atia maå ndå mau speaker wa Nyandarua ambä rä ria namo nä ithuä twambä rä irie mau ma mahoya ma counties na ndarä national team ä rä a yaugire mahoya maume Safari Park tå tige gwä ka mahoya rita rä mwe tu mwaka ma national government matwarwo chapter cia county tuna muthuri Mumathai uria wakoretwo ari chairman na andå angä itagå tinda ngä gweta haha tå kiuga nä wega ona county cikahoyaga tondå they are proper governments with a speaker na kä county attorney koguo is a whole government na rä u gå coka kå igua må rå wa må gå re ona ndangä ganwo nä speaker nä ndachaya må no ndä na ruo rå ngä må no atä ndingä heo mahåa rä rä a ndä haha atä rä rä andå arä a mathomaga fasihi na mekaga maå ndå rä harä må thuri mwe wandä kä te ibuku wetagwo Ken Walibora augä te etagwo siku njema kinywa chako brother kisukusifu ni heri sifa upawe na wengine duniani ona gä kå yå ugaga må ndå ndenjaga igoti nä angä eterera tokorwo ngå rorete hau no kaunti iria cikoretwo cigĩka ũrĩa twendaga rĩ ya mbere nĩ ĩyo ya Nairobi ngwĩciria nĩ yatigire ya kerĩ nĩ ngwĩciria Naikuru nĩ ĩkaga kaunti iria cihotaga gũtwarithia kaũndũ tondũ karĩ rĩrĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ differences cia siasa rĩ citikanagiria andũ maranĩrie tondũ nĩ andũ governor ageta deputy wake mageta speaker ageta county assembly kana ni opposition kana ni thirikari ria thure tukoiga atiriri hari muthenya uyu umwe tu mwaka ta kutoka itwarie ukaiturianire mukatunyuanire ni undu wa ritwa ria Jesu atiriri the founding philosophy ya prayer breakfast ni ati Jesus the man ti Jesus the Christ. Jesus the man. Jesus the man. Ugatiriri ona Ithramu ni ritagwo Buddhist ni metagwo andu aria matetikitie Ngai metagwo atheist ni metagwo ni kuri andu angi metagwo agnostics they don't care wako kwi Ngai ka gutiriri they don't riu ndingia gukorwo ndireka inyu mwe na Ngai murekwa na inyu mutari kwa Ngai muri wao ukaitwarie tu hamwe tondu mundu no weke kaundu idea yari ya gucokanagiriria niguo idea iria tondu nona mundu no ugi atiriri ndi governor Nyandarua na ndiendete speaker wa Iganjo no speaker wa Iganjo athuritwo ni andu ni atongoria hario undu uria muri thiini wake tondu turaturu wa mwaka umwe ri aba tutigei ukatucemanie speaker turore tungiteithia county ya Nyandarua andu aria magututhikagiria muthenya wa umuthi ni wega machariji magavana mao mamere atiriri prayer breakfast ya county ndronire nyamu ya news very impressed thank you obviously as a founder ni kore tungifuata maundu mau na tukera atiriri governor agiuka ri ete ginya aria maruaga ri andu magucoka mari atiriri muthenya ucio hihi he kaundu gatarathie wega na hindi gutiko siasa ni kuhoya kurianira
andu mariaga makaria niko kona chief guest rariu arari governor no try na keynote speaker etagwo Dr. Julius Kimgetich CEO wa Jubilee Insurance ali wa KWS a very serious motivational speaker. He's a very phenomenal industry mwe motivated na guchallenge by the way no ngirora ri andu aria matoyi wega ni wega twaria kaundu kau ri ungirora andu aria matoyi wega ri maria meka mabururi mugima ri guka andu anene muno na wa muico ri guka guku ri ni aheanire uhoro wa ciana atiringi na ringi na hiya andu makiona andu ingi ma interpret ni ruto rahurwo no igire atiriri thikiriria ciana ciana iria twina cio cia twika teenager ri ni njugi gutukira na he kaundu kana gaku gagikwira taru githoma watho twera gwatiriri children law ndukana make decision ya mwana ukinyitie miaka 9 utamuritie children must be involved in decision making na kaundu nikabete withire kanyukwa no kagurire guo utakoritie rangi no nginya ukoria kiratu no kagurire utakoritie re karenda lazima kaurizwe we no ora yuka no hagiro t-shirt igana thurari by the way ndikaraga Kenya thagya nekira kio yiti ndagite Kenya tha muthuri ungi agicemanio nake akirora mubuto ni urakurega no oragia umuthi undu ngigurira twana kindu utaturi ni thiage gacenjio uguo koguo ni wega speaker nguhoya maundu mau mathie na mbere na kathi muthenya ngai agakuhe utongoria whether at county level or national I think these are good ideas gutwarithia ku governor wakwa niye wa Murang'a no nyende atwarithie kaundu kariku kau wa keri ni wega muno tondu kahika wa gwetari ni kangoni muno kahika karorire na kahika ni getaga mama muthuri marata wakwa muno wetagwo Edwin Gacango wa kuria Kangari koguo mundu onete kahika uri okorwo ndakuhota gugacokia kwao na rokori akanengere cucu wao Kangari tondu Edwin akonjirite njuge guku kana kauri one getagwo Joseph Kihara wa Muhoi kena miaka 13 na gakiura ri gekirite thuruari ya Ngoikoni katuge na githungu uga Kenyatha gekirite Kenyatha kia green no t-shirt ya green na mufuto ore kari naguo wari muiro na kari na Crocs hindi tugutiari Crocs sinokire muthenya ungi ni twekira nyaboga kana tugathie kuguru gutheri kana tugekira miramba haria wacemania na ihiga ni ukumenya nduma na kiratu riu ri na ukita gugicerera cucu wao sister wao haha Githurai kugo kana kakorire Githurai mundu othe ngituonera kana na tondu inoro ni riri hinya kana gaka gakahi kena miaka 13 kangikwira ni kwa mama wao ni Kangari uthie Kangari kwi mundu wetagwo Edwin Gacango muthuri mwana takwa muno akuria Kangari wetagwo Edwin kana mwana wa murimi gatwarirwo andu wao niguo riu nao macoke magacokie kwao na Naroko ni kahika rorite ni ndamugeithia itari na uru na ndoiga ni utuhiteirie muno ni gutuikia nja ukoretwo ukifurera guku uguo ngirire baini acha njikite atiri goja weke horera wenjwo njamba mugigeithike muno hare othe muri na mathikiririe muthenya umuthe inoro tukoretwo tukirio maundu-ini meri matatu na riu ni twacoka tugicire horo wa bururi mugigeithike hare othe muri andu akigumaria ndakuriganirwo nio andu ametumi kuria gwitu hebare rathondekwo kuma Ikumbi barabara yare ya mauri kuma Ikumbi guthie Karinga guthie Kenyona ari ndirari mucii ndirakorire kuma Ikumbi ni ambiriirie gwakwo no ndiraigwa ugwati ni ati irakinya Karinga na bara yo ndiacoretwo igakinya Karinga yacoretwo igakira Karinga iri nyitane na barabara iri ya mau mwena wa Kenyona na tondu kwina andu mugwanja tareke ngwire ni Kigumo constituency ina andu aigana bunge ina andu aigana mugwanja Kigumo constituency ina MP mugwanja ni moyo guo MP wa mbere ni uria muthure etagwo Joseph Kamau wa Munyoro wa keri ni Wanjiru wa Chege aumete Kigumo wa gatatu ni Betty Maina woman rep oimete Kigumo wa kana nyuturi oimete Gathera ni kwa ciareirwo aciana wa gatano ni Buda wa Embakasi aciareirwo Kangari acio ni andu atano Senator Veronica Maina ni wako aumete Kangari ni wanyita na riu Zaki Nuthia niwe wina Shaki Kinuthia niwe mutongoria ro na giti niwe mubungero raingira githurano giki kingi na tondu rigukirora njuge ati tondu tinie ndiraruga ndeke icureri nikio njuka kugarura ona korwo ni maingi ndanatemwo moko ngigarura irio itauma ciakwa no ni kuiguira muingi tha koguo barabara yo ingihoya atongoria acio mugwanja nuthu yao mena Ruto actually gwiciria ni othe tigo umwe mathie kwiruto mamwire atiriri barabara ino ya Karinga ri tunyitithanirie loop ya mau irike ithie mununge irike na ithie Kangari irike riu njugite uguo tondu ndaino kathi guku na twana twakwa kuria gwakwa Karinga riu ndiri mundu kahu ugakuhura karibu sana ndero ngugeithie ni your former principal kuria wari head girl thukuru ni ajira ngugeithie Mrs Wakiama ugo ti hindi ambia gutongoria Mrs Wakiama ambia gutongoria ni mani ndi mui riu bara yanyu ri miambike
riu ngoragia speaker atiriri he kaundu turarumagirira muno ga giturwa kiria kirarwagirwo kuria mbere north na ndirarumagira ni undu wa riri uria wari mubunge wa ku na riu ni cabinet secretary ugwitwo Rukuri turite siasa-ini nake kuma mwaka wa 2010 na ni njamba yarwite muno maita matatu agicoka guthurwo so I know his struggles na ndirakiugaga atiriri hey this is an interesting time tukimenya no gugithurwo riu niona ndamakire muno ndona njamba ici itinarehe giti ngikirigwo wira uyu munene marutaga ri na ivo cia cai ri na mikwanju ri na njuma ya burara na murara ri na guthumbura atimia akuru ri na kurugamia boda na andu ona andu ndonire speaker akiho uyu obetwo moko ni mutumia mukuru akigirwo moko nigetha akaingira kuria akihoerwo agicoka ni speaker niagwithitura agicoka akihoerwo niona haria makirie ri tamenya ma speaker ndangihika maitho ararora andu a kamera niguo moe video muthuri kai tuga speaker na we na ithe rigi muthuri kai gwathire atia kuria mumbere munene thank you muno wa mbere nyambe njuge it was an interesting time rirari ihinda ria guthoma maundu na tugaga atiriri ithuothe ri we are students of life Deshua kathi haha ri ni elementa wake wa gisiasa Zaka ni elementa wake wa gisiasa andu aria mamareheire siasa-ini na mahinda maria twaikara haha ri ni tuthomaga na dynamics na maundu maria marahanika ithurano ici irari kuo ri he maundu maigana ona ciratuthomithagia tondu ni cirakiataga ta methodology cia research uria gukuhanika haria mbere ungiririkana Jeff hau gatene ni referendum yokaga mbere ya githurano nigetha igatuhe overview uria guguthie no rita riri ni kwagire na by election ya cia kundu kuingi no specifically ndenda turore mbere north na tucoke turore ward ta Kariubangi tucoke turore ward na guku Kajiado itagwo atia ni kumenya muno Zaka yani na njira nguhe ward ithatu kuria DCP kiama kia DCP kiroire giti na kuria mbere kuria DCP itara frontete mundu no united opposition iria gwiciria kathi ni wayo na Zak ni wayo tondire ndaigo makiuga ni athirikari Zak ni wayo kathi ni wayo na hau ndahoyagirwo ni mutumia ucio ri ndui riu siasa rimwe ni interesting muno we guthina kuria mashinani ri he mutumia utangi na ngikwira kurathime ri ni ugwitikira kurathimwo tondu ni mutumia na ni maitu no ndwagirirwo ni kuhinga maitho siasa-ini tondũ ciaku cire o hau ungihinga maitho wahota kuhitukwo nawe ihinda riothe koguo twiragwo ikara imara njoke mbere kotetikitie mahoya bau ahoyagirwo munene reke tuge ona Ngai nendaga tukorwo twi imara tondu wa riri ndukanetikire gukorwo ignorant no njoke mbere njuge mbere ri ni constituency era approachirwo ni the entire government na machinery ya thirikari yothe uririkane mbere ebodete Tharaka koguo gutegete kiu kwi deputy president ri iruda bin litho na no tuge ni maragiteire tondu matina shida no ni maragikire uria marekire gukwira ungikiuga ati matina shida ikiuga tondu ndari kuo ni kuranirirwo muhotani ni wa mutherio wa muthende ikiuga tondu ndari kuo na no njuge atiriri maita maingi siasa ntukiragwo tuge atiriri waiyo ri tiga gutinda ukiuga ni waiyo tondu strategy ya mbere ya siasa ni njui hi Zak na kathi ni moyo guo tondu mana rugama strategy ya mbere ni ugerie uria kura ciaku citekuiywo kana ugerie uria ukuiya maundu ni meri bora wone giti inde tiguo no riu ri ni guthiaga handu ukagia na kindu gitagwo abuse of power thirikari ni gioko na ni gioko kiritu ni gioko rimwe utangihota kuhurana nakio at the polling station level gucia ni nginya gwi polling station ciokaga cikaingirwo ugekwo uria gwekwo na cigacoka cikauma mwahurira borithi thimu gutiri undu guthie na mbere gutiri undu muguteithika ni wona no ngirora difference ya mundu gwitwa wa muthende na Kalis cirari kura magana maigana matatu irari loss gwikia kia DP not DCP tondu DCP ndirari na candidate turathiete guteithiriria murake mwikagera campaign na mwari muhinge kioski tuhinge kioski na 1 week
United Opposition ni Jeffrey ndagika igire United Opposition ni ina ciama ici ciothe including Jubilee iria tondu makiri opposition githe tiguo koguo ithu turathia kunyitirira kiama kimwe kia opposition kiria ni DP no ko ni DCP ira ina candidate kou wa muthende ngiri muci kiama kiu tungiroire rucini itikiu we ni ronire nyamu ici what is your take atiriri ndaigua speaker igakorwo ni DCP ira ina candidate ni mangiroete na tondu thirikari yatuite na njira ciothe no ikwena ni oigana yaire ri koguo ni thirikari ingira maiyire ikuringana na do as a lawyer I am allowed to critique na to speak at that critique me alio yake ati ko ni DCP irari na mundu mbere ni ngirahotire yes na tondu thirikari ni rarehete gioko kiu agweta nama tondu gioko kiritu muno ri giuke igitangatha muhotani wake uri na hatero muhotani agirare wa DCP ri hihi thirikari iraregire kuiyira DCP to ndiriho ira no ikuiya DP ni tondu irenda kuiyira DCP kuringana na miario ya speaker ni gukionania hihi tutikio kana DCP kinathika no jugaga atiriri yes anything is possible in politics na no wega speaker ni agitore recognize uguo ni tuwi which is a fact na juge mundu wetirwo by election iyo rekiro is a litmus test litmus test ni kuga atiriri thirikari ri inatire na ite cia MCA tondu the battle for national government iti county battle for national government in national assembly na senate hena giti kingi riu gitu juge gitu kirorire Isiolo South na keri kia Jubilee mubunge wa Jubilee ni arega gukua kuria Isiolo South na speaker direct kire iro no ciari no turese ni kindu February thirikari no ikurehe gioko kiu arauga na gioko kiu ri no gigukorwo kina bata na kuiya riu ri gutiri mundu toy ati nima thirikari irahuthirire mbeca iraitanga muingi iraitanga mbeca cingia kabara iraitanga mbeca cingia jademu iraitanga mbeca cingireha capitation iraitanga mbeca cingihe ciana irio na cihe ciana ucuru nathari ni undu wa kuhakikisha ati marenda gutwa no nginya mahotana giti giki no ngoda kuga atiriri kanua karia karire mbeu no ko gacokire kuria ngahanda ki kau kanua tu ni ndoigete atiriri twi haha United Opposition ina candidate na candidate ucio ri ni wa DP koguo at this point gutire kiama gitagwo United Opposition to nikio kingira frontete mundu one of the parties had to do that na ni undu wa gitio kia mwene giti kiu uri urari na kio ri na niwe muturire nikio mundu ucio anengerirwo giti kiria gikia DP DCP ni gianetwo guti mundu ngiamiuririe Jubilee ni gianetwo na iri ciama iringi ona Waipari ikambanire ingi muno mbere north ni gianetwo no riraneirwo mundu ria giti kiu kiari kiao tukiuga atiriri Gachagua athie kundu gwetirwo mbere undu wa mbere ambire gwika ni kwamba gutua iyo ni bara yake na William Ruto nake William Ruto riria amenyire ati ni bara arathegetherwo kuria akiehera agituma munini wake is more a son of the soil than Gachagua mbere tondu muriganio ni uriki muriganio ni uritha ambere ni makuhiriria atharaka gukira uria ambere makuhiriria Gikuyu na ni makoragwo na maruru maingi muno gwiraga atiriri na ngugira uguo haha Gikuyu kingiga kumenya haria giko gikarite siasa-ini citu cia bururi ri gigutura kininagwo na kiriyagwo kingiga kumenya haria turi tungiakunira kanua gaitu ithige siasa-ini ya Kenya tukoragwo tuhititwo na miena yothe kuma iria ria cumbi kuma kuria guothe kuri ni undu wa haria turi riu ri Gikuyu giki gitu ri kingiga kumenya kiona guku thiini gikorwo nikio kirehura ri tutingiumira Mubere na Muembu matiguanaga gisiasa no umenye Muembu na Mugikuyu matiguanaga gisiasa no Muembe na Mubere no manyitanira ithima haure Mugikuyu Gachagua ni ari mirone kumenya uguo Gachagua ni ari mirone kumenya ati ungithie mbere utue bare ria urarwa kou tia andu acio me kou na woka kuonania niwe wina hinya guku no uguconorwo na tukigeria gutuma no uguo ta United Opposition Secretariat tukiuga atiriri muthuri wetirwo Gachagua hahe na thuri eri aria mena interest guku Lenny Kivuti ni Mubere Speaker Muturi ni Mubere andu aya ari mena ciama igiri Devolution Empowerment Party ya Kivuti na kwina kiama kia DP kia mundu ikoguo matigire hinya wothe wako ni mbeca ici cironganagio ri manengere wako ni support iyo ri no tuke muthenya umwe tuhitukiire tondu riu ri
Mugikuyu ni aingira na ndira igo gwitare itagutirageria horo Gachagua ndiriga Mugikuyu riu tanie Gachagua nani ndiri agikuyu gatagati muno tondu ni warware nani ndi wa metumi kathi ni warware ndi wa metumi muthuri ni waiga njori ni Mugikuyu gatagati ithu tutire na krani ige by the way nie nawe turi agikuyu no riu ri aria ni ambere tugeria kumutumanira tukimwira atiriri muthuri wetu Gachagua with all the differences that we have tondu we have immense differences na Gachagua even within opposition reke wira urutwo ni andu ayeri niguo bara ya mucie ihuthe aingerire kwamba kumeheria ri agitua hatire muturi na agitua hatire kivuti agitua mundu uria wi haria ni William Ruto ararua nake na akiuga ni akumuhingira kiosks wambe menya atiriri ithu tukiuga naguo nega undu werirwo muthuri uria twari haha muingi wa kawaida kuria gicagire igana riu tugaga ndukarie uthurane ithu tugaga guto twi Nairobi ni akwirire uguo hindi wengi ni ugire kioski giki watengera kuga wa kuhinga ri handu ha gutengera kuga woka gucokia igitikira kirari kianyu niguo tuhote na guthie kumutahira ri itondu wigie kuga atiri wi mundu mugima gitikira kirari guku kianyu ri riu ni kiranenehire twina minister riu ri reke tuthire mundu ungi mwega marutithanie wira na minister ucio rathire ndithikagwo na miguo ngo muke tumenyere tugwika wathie ukihura githuri wathie kuruma andu aria mekuo wathie kuhuthia atongoria aria mathuritwo wathie kuhuthia andu aria ene kuo muingi wa kawaida ri muico horo ri no mbeca marareherwo ni thirikari ira matarenda by the way muingi turenda githurano kirekirwo mbere ri ti referendum ya president acha no president kon kio kirathura naguo Ruto agironire kura igire hari milioni 1 koguo ti referendum ya president irariho irari referendum ya local politics ya Agikuyu Abere na Aembu muico horo ri muhurire mutumia mukimwitaga Marinda muhurire mwanake wi hause ni ta muthuri mukimwitaga ciugo ingi mukiuga ndo ati kiugo atoni general ni Anthony Njoroge mwahuthia muthuri wina mutumia na ciana mwahura mutumia muhiku na wina ciana witagwo governor wamenithia andu aria othe meku speaker na wamenithia andu othe riu ri ona makauga atiriri mundu uyu ti wa Nyeri na ithu tutitire Aembu ona korwo kuria iguru twi hamwe nake ri tutirenda Ruto ithuothe ri mundu uyu ri ni tukumuruta thurua ri hau niho thurua ri ya Gachagua ararutirwo Ruto ici cianyu cia kurutana thurua ri na ni arume mararutana ri riu na ithu atumia tukuga atia no eke gwire mubuto kana kinyatha ciugo cio ni ndite muno gukira ciugo riu ri reke nie ndimwire ni njugaga atiriri at the expense ndi handu haceke muno ati ni njira ni ndirikanagio kaingi we kathinde tu icio waragia ni cianyu na Gachagua na ni njui ni njiragwo guo na ndiragirwo guku njiragirwo nginya bara nginya arata kwa ni tucemanagia makanjira we ni ugukira riu ndeto icio ni person let me tell you muthuri ugwitwo Gachagua ri ni akubatara na ndio agutumirwo u na ngwicia ni waiga nje we ni wetu gutuma point kindu kiria kina bata bururi uyu thaiciri andu ni anogie ni thirikari iri riho thaici na andu manogete ona mbere ya Gachagua atuike impeached agiuka ku impeach ri akorire andu na guku njari riu ta ithu especially andu aria mari Jubilee akorire tururaga guku na Kalonzo Musyoka to twajite kurura nake o mwaka ucio wathirire na maundu mangi maiki akorire Gen Z meguku nja marakarite akorire Gen Z wenyewe makiuga hiyo na ithu tungienda Matiang'i akorire maundu maingi muno mekikite no riri okire gutharia wira ucio wothe warutitwo akienda gu take charge kuri undu mwegoretwo ngiuga to ni ugire ni unumagirira andu aria othe turathie thabari no turathie ri tutiagirwo ni gukona prefect wa Iganjo gutiagirwo ni gukorwo ati nie prefect kana mundu rogi Gachagua ni endaga role muno ya gukorwo ari prefect wa andu aria angi mari thini wa official opposition tondu ni opposition na ni ageretie na hinya munene muno gukorwo akinyita andu mimero agicemena na jambata zake ndwe zake aganda mwewe uri horwo ngudi we no reke gwire atire haha kegwirira haha na niwe gajire inoro ni ajirie ne kuhura ngudi to KTN o neguo ni ahuranaga ngudi gati kumucambia ajirie ne kumunya ngimura atire ngimura tondu tutinetwo haha mwanake na itheri wangutha umenye ndina icoka gukira na ni no gukumunya magego aya anyway it is true kindu kira twagirwo ni gwikari muthuri ucio nari korwo hari athuri aitu Agikuyu mangitumwo kuri we aririo tondu gutire mundu utangithikiriria no we nie ni ndimuwi hari ndimuwi hanini kana hanene twanarugamania nake ri Gachagua ni mundu vicious na ni mundu njira yake ya gwetha kura hingo ciothe ri ikweri kwamba kuhurithania andu no ni ma taru ningi kwira haro dana rumio ri andu anyiri mangicokia haha makuheage ndeto ri nginya gutumirwo mikora ta macio na ni maundu record me record-ini kumwe OB-ini na thirikari-ini ni maundu moikaine
no ru kindu kiria kinene muno agirwo ni kumenya tha iciri twagirwo ni mundu wa turabatara mundu wa gutucokaniriria ti mundu wa gutunyagania na weri taru kiugo gia guthi kuruma mutaru nie ri nie no akinume ndikiri mundu munene ni ndirikanaga he muthuri waugite we ni mtu mdogo sana ni muririkanaga Duale akira mundu uguo no ndungithie kundu kwina gavana onekiraga marinda kana ekiraga ki uthuritwo ni muingi wajie kumunyiruria to ni mutumia andu acio ni maumanwo wakere ndungithie kundu kwina cigiti gia CS wajie kuga ati ona raugire ni ari muthugumagira maundu unpalatable maundu na matagirwo ni gukoma kimakanini ka muthuri nie ri rimwe nyonaga atiriri hakwa muthuri ucio to ni ndimuiri ni nyonaga ta ari ruo ruingi muno aiguaga ngoro yake ni uri ekirwo ni William Ruto na datekire time kuhona ngoro ona no uigue uru ni ukuigua agicoka akiuma uguo ri akianjia nake ki haro ngoro yake itihite na bara eno yothe arwaga ri nie nguga atiriri it has got nothing to do with us ni yake akigeria kugutha William amwonia atiriri ni nie wekire oguo ndure ki arume monane gutiri kindu kingi akoragwa gitindika na riu ri uri gute agenda ya muingi we agenda ya kuru personal no nginyo ga crash na ambition cia andu aingi muno no ga crash na maundu mangi maingi no mukoro muwi na haha hatire ndeto cia kuhithirira Gachagua ucio rona ucio niwe Gachagua na ndagicenjia kindu kimwe giake njui ndagicenjia ri muruti mwikire wake wa maundu no gukorwo ciugo ri angigitarwo ri no atige kuhuthira ciugo imwe iria iraturia andu ngoro na muno atimia na kunyarara andu anini to tikuga ati tondu mundu taruku ni wa miaka minini kumukira ri amwaririe oguo amwaririe ni amwaririe uru muno ona kumuririkana we kijana umesema utakojoa we mwanake munini urahirwo gitio you are dancing kafuri nika kwi maukutuma undu ikangagio guo tutari twa muthuri kiuria ri uteti unyonaga ugitetwo Kenya ri githidi kionaga andu makirumana nona president ura wiku akiuga maundu ma Raila Odinga akiuga maundu make nona Uhuru githidi uteti uti wa ho githidi ho johanagio kwa rihoro wa mari uteti witu ni wa personality hau ni matutika henanie no koro no turumirire uria Kenya thiete ikoretwo githie na mbere ri andu ni marauma hau makienda undu ungi mwegega andu ni anogie ni siasa cia muthe kwaria ma andu ni anogie ni siasa cia muthe bocio no oko ni kuri githimiri kia irumiri riu tumaigirire haha othe aria manakorwo ho we ari na kilo ta 500 aya angi mari na kilo ta 5 na kilo 2 riu irumi ciake ni ndito muno irorete tani atiriri kitabe tuthome maria tuhariro ni Jeff Mugo Ithira tucoke tuthi na mbere ari thinashara ehitukitie ndagika 46 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe reke tuthie kwi Jeff Mugo Ithira tumenyithie mana tuhaririirie ikihanda wega thaa imwe cia hwaini. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank. Aya ikihanda wega thaa imwe cia hwaini. Jeff Mugo Ithira nĩ gũkorwo agĩtũmenyithia mohoro na njĩra ndaya. Reke twambe tuthie mwena uyu ungi wi mundu ugitwo speaker ati ndona wandika point ciaku ciothe tondu ndikwendaga gute maundu mamwe maria ndiraigua makihutio mabata. Jeff wambe umenye mundu utakwenda ona ugithambira auga ni urahuria rukungu twambe tunyitane hau tucoke tuge atiriri approach yakwa ya siasa ici cia centrally no nyende tu cia approach comprehensively individually tondu ngirora ri kiria kihandikite tha ici ri ni agenda iria yari ya the sitting president kugayania Mount Kenya na ni raruta wira na nikio kuona riri kathi akambia kuhura Gachagua Zack enori arahura ndiraigua kihura mundu Kenya bendikie point yake Zack na Kelly hari uria kurumia ne kumurumia to Zack no akirwa angiambia kurwa nie na nie ri hari uria ngururumia but he kindu kimwe turariganirwo ithuothe ri turi andu a nyumba eno na turi andu a ruriri ruru rekei tugerie kunyitana tuone uria tunginyitana no coke umenye
siasa icio cia irumi turerwo ungiririkana nginya Raila hindi mageithanagia na Uhuru akamwira ni ndakuehera ni uranjitire kimundu muguruki ungiririkana Ruto uyu akirugama ona ni juzi akamwira ona mutire hakiri the sitting president ungiririkana Raila na akiona irumi ciake so there is nothing new na miario ya siasa siasa inene kuri maundu maingi na ni kuri language nyingi tumagirwo na no u decide kuya kaundu kamwe o kamwe tu karia muteti auga ugatheremie no muhure nako no ni gwenda kuga atiriri mahinda mothe mutetire akoragwo agipasiu personal interest dirauga okay mundu your constituents is also personal interest tari ngikorwo ni mutongoria wa ruriri my personal interest ni interest cia gicigo kiria ndi no ningi tungiambia kugayukana kuu gatagati turweli na no tukurwa gitumine giki ni hari andu megukorwo ni mana compete na nie kana interest cia kwa ti interest ciao gutware mubunge etagwo Isaac Ruto uri governor mora nagwo muno na William Ruto no giwetagwo Alfred Ketel Nandi Hills ugirwa andu acio ni marwaga muno in the making of the kingmaker wa Rift Valley but eventually ni kwa imagine mundu umwe uria niwe William Ruto na ni abakirwo na gituika president kiria kirahanika haha ri he gurufu iria Rigathi wa Gachagua niwe kingpin wa Mount Kenya hena gurufu ingi ina mundu wao hena gurufu ingi ina mundu wao tutire turakinya kilele no ngirora hindi ciothe gitaru kia Mount Kenya ona kingigayanuka atia tugikinya hali ya mwisho hindi ciothe tukoragwo kindu kimwe na ndirarega turi mugatheti Rigathi wa Gachagua ri utire mundu tari weakness yake na no akiri weakness yake no ri ongiona itha wa nginari no ari na ciake na njuga iragwo iria erago yari iria yaku uria zakaugire tondu ngiririkana president Uhuru akiuma ri andu mauga murevithie biu na ki ningetha ici ni marauga atiri Uhuru ari kiugo kimwe ona Gachagua ucio by the way angikorwo atariho ucio ngiigwa kathia kiuga oi Gachagua witu ko tangigiuka o to ri andu mararumaga Raila marauga baba arari unifying factor but the current state of affair twagirirwo ni gwika atiriri turore where is the weakness haha to ge unify andu ayo the atia giti kia bere kirorire ni undu wa division itu ta Mount Kenya niyo yari agenda Mount Kenya East na Mount Kenya West yes borogamira ogwo ogwo tu Mene mamwe maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Atongoria mung'ethaniro kwiguithaniria gukarugamia ahuraniria aria magakorwo na uge munene ciama-ini ciao guku Nairobi ahuthiri a barabara kurio mathingatithio menyereri hindini riria mambura ma thigũkũ na arimi kurio mathori magetiri wao niguo gutigirira ni magacirithia magetha ma migunda yao macio na mangi maingi mena Jeff Muga wa ithira cihanda thaa imwe cia utuku. Macio na mamwe maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Amukira mbeca kuma kuri andu a nyumba ya kuria maikaraga nja ya bururi no huthu makiria kugerera bengi ya Cooperative Bank. O ruhonge rwa Cooperative Bank ni rukoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangi ma guguteithiriria kwamukira mbeca kuma nja wa bururi. Na mbeca ciaku no ucirute ruhonge-ini o ruothe rwa Cooperative Bank kana utumirwo imwe kwa imwe nginyagia akaunti-ini yaku ya bengi ucirute na mobile money ona kana urute ATM-ini ona kana agent yo wothe wa Cooperative Bank wothe bururi-ini. Cooperative Bank, we are you. Thaa imwe tigaritie ndagika 8 ukurikagia point yaku ngurikagia point yakwa na ngwenda gucokia 2002 hindi ria opposition ya United ikienda kuruta mundu gwitwo Moi ni twari na andu ta Ngiru Raila wa Marwa Kibaki na Mathakarwa amanga ngiaingi andu acio kindu kiria kiamagire muno ni gukinya kumenya mutongoria no na no mego front ni mari na differences nyingi muno ni mari na gucokaniria kuingi muno no ni mari rais atiriri Moi agite kurutwo kuma hindi ya multiparty 92 97
na riu tuo tu yari mbere yao ni undu wa kunyitana ingenda atiriri tutige ku approach community itu na divisiveness na he handu ndangiri nawe kathi to a certain extent ati gutiri mutongorio tatumanagirwo angikorwo ni aroneka he handu heki hena ituika hena kaundu gatari kirire nona no nie kuria gwitu kuria gwigacagwo ndirona kaundu gatari kirire no angikorwo kehori no gatumanwo na andu mota muthuri ndagika imwe tu ucoki nigetha tuhe Zack nake tuhingire tuthie break ni kaundu kahuthu muno muthikiriria uria urathikiriria Inoro muthiri ni consumer wa kiria twitaga information iria yumaga guku na TV itu ya Inoro na kuria kungi na mundu ukiragwo mundu atuagirwo na ki na miteria twite mundu akagirwo na miteria twite kuguo ri tutirajaji Gachagua na hiasi turajaji Gachagua na ndeto iria augite na kanua gake na imwe ciacio ni iria anauga haria mbere riria ari nginya deputy president taru ni uririkanaga na ari hakwe gutura tuinagire Ruto ona higo ya finance bill ari supporter munene muno wa finance bill na thire na guku githunguri akiuga nginya wa Muchomba ona atige kuhenia raia ona ndakuheo bia cia gwa kavara maundu mau mothe ri rucio ningi ugokwa kuri o muingi uyu ukaera muingi atiriri ona nduramba kuga ni urahenanitie uranjiriria no kwamba kumera atiriri mundu ni muru muno mundu yo ona nduratwira nginya kiria muranire tiga ni impeachment na tuki maundu mara matumiria impeachwo tutigucoka hau speaker okorwo ni turathie mbere twina Zack na weri na atongoria aria angi othe turi thiini wa mung'ethaniro ri kindu kiria giguturuta ukombo-ini uyu wiho thaa ici na mathina maya turi na muri ni kwaraniria ma na ni uru muno mundu angikora ugaga aragia ma tugacoka tugakora aragia maheni tondu ruo na muingi naguo ni ukuyuria ati mundu ithe ndutwiraga we truthful man kayure truthful liar tondu ndungigikoragwo umuthi ukaugo na ni mavio no rukathi ni uramenja na a personal character muno no nyende riri ukorwo a bit comprehensive niguo riri tuma haha ri andu matwarane thabari imwe na you people mumenye mutigutunyita mimera uti tutikarie ni tukwaria na tukwaria tondu wa riri no ndawa tukumukundia kia hinya turakiaria ma no nginya gikuyu tunyitane uri na tutirarega by the way Jeffrey oko hari undu mwe twitikanĩtie na Zack na waiganjo haha ugo tuikaire ri kunyitana ni undu wa wingi witu na namba citu ri iyo ucio ni undu paramount haria turona no ni no gutunyitithania ona tiura gutunyitithania tondu na ndaigua agia na declaration haha na nie ndire muthuri kugwo ndeto cia thuririe ndaga kwaria muno au ona anga kwina kingpin aiganona ndaigua tauga auga kingpin ni omwe auga atiriri auga group ni nyingi kingpin wao ni Gachagua acoka ugo na kuri na andu angi mena kingpin ungi niguo auga riu hau no nyende kuruga na ni ndenda unyite wega na no nyende kuruga ndamba ndathie nginya Rift Valley ndaheana ngerekano no waiganjo no kingpin ni Gachagua wa Mount Kenya acha ni ndenda kwamba kuga atiriri ni ta mutumia ri na mutumia witwa na twake ona kamwe ni kandehire guku studio ri ithuĩ turoraga athuri to twendaga mugatuciririre ithuĩ ona tugaga atiriri athuri meho ri tutingihutio na ni ndathikagiriria ndeto cia athuri ri njiguaga turi mutongorio mwetu netagwo Uhuru wa Kenyatta na niwe wina muthegi for now riu icio ni muri tuhe wega mugitwire atiriri kathi ni arahingisha muthikiriria ha ni kuri watho tucoke katiba-ini na Zack wakiri ni kwenda teithiriria ha na ndararia ndinyihitie tondu ndi muthuri ni tucoke watho-ini twambe twehere uthuri gutire no nyende tuingire watho-ini hanini njoke njugi atiriri rekia ndeka ciaku cia 30 seconds aya tunegere Zack tutige gutanga community iria ingi tondu andu aria nao maratuthikiriria ri differences citu ta community ya Gikuyu kana andu a Mount Kenya ri ni turatanga andu na turamatanga tondu riri giti giki atakiri mu Gikuyu tu urenda ona community iria ingi national irenda na tithu tukumatha kuria magutwara kura ciao koguo ri nitukiiguana na ruai no ni jewa kaundu Jeff tutana break kaundu ga bata muno ahutia ati ono gicoka Biblia-ini o murathi akoragwo na ihinda riake Elijah okaga agathia agatigira Elisha ungiagoka gikatiba president agirirwo ni Qurani maita meri miaka 5 ihinda ria mugathe Uhuru wa Kenyatta muthuri tuhete gitio ni okire na agitongoria na agithie ari Elijah na Elisha agitigwo Elisha uyu uria murata wako witagwo Kathi ndarenda kumuricognize ri etagwo Rigathi wa Gachagua very good iyo ni njega
muthuri niwe wi haha ndona Zaka kihariria agikunja shati ndio arenda gwika atia murata kwa akiri ngikuhura muno ngikuhuraga na wendo ngwiga atiri rira Elisha we akinyire gukua ri thutha wa Elijah gukuna muthigi kwari na anabii 400 aria mahoyaga Bali na aria matangihokekire ni ruriri rwa Israeli gutige urathi na unabii wa gutongoria ciana cia Israeli kumacokia kuria moimite Kanani. Uhuru Kenyatta ri ndari gite angioya gigatiba. That's a fact. Ihinda ria Uhuru Kenyatta ri ona gutitwekaga atiri ho niguo arugamire ingi. Trust iria ina andu gikuyu-ini igi Uhuru Kenyatta ndiri ho tondu no athurwo. By then kuri meciragia no acoke no tumeraga atiriri Uhuru Kenyatta ndangithurwo ringi na mutikamuona ringi president nginya ria mugakua ona akiriria agakihuruka. Uhoro wa mani ati ihinda ria Uhuru ria gwathana ni riathirire no utongoria wa gikuyu ri ndwatiganagirwo ni kurikia matina watiganagirwo ni maundu meri munabii kwaga kuremwo ni wira wa unabii kana wakeri gukua. Okay na athuri acio maragwetwo ni kathi tondu twina iganjiro ithuĩ no tukiaria cia athuri ri ni ati muthegi ucio ugwetagwo ri muthegi ni symbol of leadership ni authority na speaker ni akoragwo na emwe taru speaker ni okona muthegi wa assembly ni okoragwo na muthegi wa Nyandarua ucio niguo muthegi the mantle na kana the itagwatana githungu speaker nyamu yo yanyu miss the miss ni kugatiriri iwe tari ho ri speaker tari ho gutire giathi kingikwo na miss itari ho gutire giathi kingikwo so both must be available. Troiga atiri na ndo andu aitu maroiga ni ndarekia muthigi exactly ni matina kirekia nikio troiga ati utongoria wa gikuyu ri ti wa matina uguo utongoria wa gikuyu ni mwihoko that we have a leader na kwira kwa atiriri ona riria mundu wetirwo hari thuku anyitirwo ni mungenu agitumwo na guku Somalia atwarwo agikuyu no mathire na mbere na kumwita muthamaki wa gikuyu nginya riria okire acoka ri akiambiria kurianira na ngati akiambiria kurianira na thirikari ya muthungu na agituika mwaria wa interests cia settlers agikuyu magithama kuri we magithie kuri mundu wetagwo Jomo Kenyatta nginya riria ari muhingire ri andu no mainaga nyimbo ciao Kenyatta inagwo na nyimbo tondu no araria ndeto cia muingi gikuyu kirauga atiriri kuma Karimatura guthie nginya Kirimbirũirũ ati Gachagua ni mwana wao tutie twakararia uguo na ni maroiga atiriri mundu ria wina hinya wa kuhurana na Ruto tha ici ri na mundu ria uhotaga kumutheca wega ri ni mundu wetirwo Gachagua no tutiroiga niwe mutongoria wa rucio matire kiu niguo kiugaga twakinya ni ha guthura mutongoria ri tiwe president tiwe turathura president 2027 na number 2 ndagatwira no tuguthura president mathie na ku iguru niguo giko kiroiga na ko ni ndirahitie gitwandikire mathie na ku iguru manyitane moiga atiriri Matiangi Gachagua JB Muturi Martha Karua Kalonzo Musyoka na andu aria angi awa marwa na Tembea ikaraithe na ku uwe ogwo wiganjwa kugite 02 scenario mutuhe mundu umwe ona ko njira ndito muno mwatuheri ni tugatwara riu ni na mundu wetirwo iganjo speaker na mundu wetirwo Katheirugu my sister heka undu tuwi kare twenda kugaya na muingi taru ni tha ici iri haria nyuma ritu mana Matiangi na tugukibangaga maundu maturuka na turenda guthie kuo riu ri ni ndimuwi ni njui Gachagua ni njui Martha Karua wira witu ni siasa. I am a political animal speaker the same is a political animal my sister is a political animal hari maundu mamia toi ma Gachagua na niĩ ndimoi hari maundu mamia toi ma Matiangi na ndimoi hari maundu mamia toi ma speaker niyo Gachagua gukira uria andu angi mamui riu ri turera andu aitu atiriri ona tukiendaga kunyitana ta gikuyu ri haria turi ti hakunyitithanio ni mundu umwe haria turi ni hakunyitithanio na maundu maria maraturia na maundu maria maraturia wa mbere gutiri mundu ona umwe njui wina kiego kiega gikuyu-ini urenda Ruto acoke ucio ni undu wa mbere nginya Gachagua gutiri urenda na hau niho speaker ri niho Kathia ri na niho ndi no tukoiga atiriri ona tukiingataga Ruto ri reke uria tukunyitana gikuyu-ini ri tutikoime kuri njungurie tuthie kuri njungumerie tutikaruge mathugumo tukinya manyamo mau mangi itagutithangirikia haha nima eketoba tuikirie tuthomerwo mohoro twacokereria tukurikia nderetio twina Kathi Irongo na Wachira Waiganjo wakiri kuma kuria Nyandarua County na Zack Kinuthia thaimwe cia utuko mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM tahiriro ria umenyo na ugi Inoro shesheni hakuhe nawe ugeni motare mirongo kenda
Inoro hwaine. Atongoria mũng'ethanĩro nĩ maiguithanĩirie gũkarũgamia ahũranĩri arĩa magakorwo na uge mũnene ciama-inĩ ciao gũkũ Nairobi. Ahũthĩri a barabara nĩ morĩtio mathingatithie menyereri ihinda-inĩ rĩrĩa mambura ma thigũkũ, na arĩmi nĩ morĩtio mathũrimage tĩri wao nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia magetha ma mĩgũnda yao. Safaricom has been one of the greatest revenue generators. Sasa share moja imeuzwa 34 shillings, whereas the real value is 70 to 80 shillings. Ejo he na riu magana me magaturino from Monday the 13th to 19th tondu matiagiturinitwo me university guthomithia CBE. Chakula ambacho kimezalishwa kwa mchanga ambao ni wa rutuba ya chini pia ni chakula ambacho sio cha afya. So bwaga tu ushaokoto tayari. Obstruction wapi kotini? Hawataki kujua stage unayo ama una stage. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngũnyitio ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Atongoria ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Rigathĩ wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP na Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper nĩ maiguithanĩirie gũkanyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra ciama cia mũng'ethanĩro nĩcio ikayũkia iturwa ciothe gũkũ mũciĩ wa Nairobi hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Hamwe na ũguo atongoria acio maugĩte nĩ megũthiĩ igoti-inĩ kũhotomia thirikari gũthiĩ na mbere na kwendia kambuni cia mũingĩ ta Safaricom. Mwandĩki Joel Kimani wa Njuguna nĩwe ũratũhinyĩria icio. Atongoria acio a mũng'ethanĩro Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper na Rigathĩ Gachagua wa DCP maugĩte mũng'ethanĩro nĩ ũranyitwo mbaru guothe Nairobi. In Nairobi, where Wiper is strong, DCP will support Wiper. Where DCP is strong, we will request Wiper to support DCP. Tufagie viti yote Nairobi. Munajua Kasarani ni stronghold ya DCP. Nitaomba ndugu yangu Kalonzo na Wiper wanisaidie tupate mbunge wa DCP wa kusaidia watu ya Kasarani. We are looking at those models where if DCP is strong in Kasarani, for example, and we think that Wiper is strong elsewhere, maybe in Roysambu, maybe some other place, because it depends on the candidates you are going to get, and all of them are joining this political party. It's an option rather than have Wiper, DCP, DAP, Jubilee, ODM, because I see ODM coming to us in a big way. We will get together and agree. Makĩarĩria etĩkia igongona-inĩ rĩa kiumia mwena wa Kasarani Nairobi, atongoria acio maugĩte President William Ruto akoretwo akĩendia honge cia bata cia thirikari ti ũndũ wa kũguna a Kenya, ĩndĩ nĩ kwĩguna ye mwene areguna. Country is being sold every day. Safaricom has been one of the greatest revenue generators for our country, about 18 to 20 billion shillings every year. Sasa share moja imeuzwa 34 shillings, whereas the real value is 70 to 80 shillings. Atongoria ya no maugĩte waki wa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit wĩihũirwo nĩ maheni na ungumania harĩa mbeca cia mũingĩ iraungumio kũgerera waki ũcio. Ile wizi iko kwa mambo ya barabara amepatia Chinese at 200 billion, so wameiba bilioni 50 na Wakenya watalipa hiyo deni for 35 years. We must liberate this country. No maugĩte thirikari irĩ na mũbango wa kũgayania na gũthũkia kĩama kĩa ODM na gũtigĩrĩra atongoria amwe a kĩama kĩu nĩ maikio nja. ODM, musikubali chama yenu imalizwe na Ruto. We want strong parties for a strong democracy, and we can see efforts to finish ODM, and it's not good for our democracy. So we want to ask ODM members to be careful. Wasitawanywe wabaki chama ya Wajaluo. We would like a strong ODM, a strong Wiper, a strong DCP, a strong DAP-K. It is good for our democracy. Morĩtie kĩama kĩa ODM kũnyitanĩra na ciama ingĩ cia mũng'ethanĩro nĩguo gĩgakorwo na uge mũnene na makĩria ithurano-inĩ cia 2027 na makĩria ũteti-inĩ wa kaunti ya Nairobi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ orĩtie thirikari ĩhingũrĩre ya Kenya thũgũrĩ ya share cia Safaricom nĩguo gũkorwo na ũcindani mũnene, ũndũ ũrĩa ũgũtũma share icio igũrũ na thogora wa igũrũ. Akĩaria kanitha-inĩ wa ACK St James Cathedral taũni-inĩ ya Murang'a
ndĩraugĩte ciringi 34 iria thirikari irendia share ĩmwe ya Safaricom nĩ nini makĩria kuona kambuni ya Safaricom nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene. Victor Kenodia nĩ aratarĩria. Kanitha-inĩ wa ACK St James Cathedral taũni-inĩ ya Murang'a nĩkuo mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro anyitanĩire na Kristiano hĩndĩ ya mũthĩ wa andũ ethĩ. Ndĩndĩ agĩthio na mbere gũkĩrĩra thirikari nĩ itanya rĩayo rĩa kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ 100 gĩa share ciayo cia kambuni ya Safaricom na ciringi 34 harĩ o share. Na wanauza hisa moja 34 shillings. Safaricom was trading at 45 shillings per share in 2021 before they invested in Ethiopia. How can you convince Kenyans that you can sell a plot of land for 450,000 shillings? I'm talking about it figuratively, you to understand. Oroho rĩtie thirikari kũhingũra wendia wa share icio kũrĩ arĩa mangĩenda kũigũra nĩguo ikorwo na ũcindani mũnene ũndũ ũgũtũma igũrwo na bei ya iga igũrũ. Na kama hakuna share of interest katika uuzaji wa hisa za Safaricom, what is the secrecy for? Just tell Kenyans tunauza hisa hii pesa. Pengine Wakenya watainunua wao wenyewe na bei ya juu kiasi. Or you open up to many other telcos to also bid that share or that stake so that Kenyans can get much more. Na kwa hiyo mimi nahuzunika. Augĩte thũgũrĩ ĩno yetĩkĩrio gũthiĩ na mbere macũngĩrĩrio nĩ bũrũri gũthiĩ hathara ya ciringi bilioni 15 mwaka he maciaro ma baita ya share ici. Mimi nauliza viongozi wa serikali, we must stop concentrating and binding up Kenya with the mentality of the elections in 2027 only. Kenya inahitaji pesa saa hii, in the next 3 years, in the next 5 years. Let us not continue to securitize future government revenue to gain political capital today. Kama ni dividend ya Safaricom, kila mwaka Kenya inahitaji pesa ya kulipa walimu, ya kujenga barabara. Kwa nini tunaitisha upfront, alafu Kenya is losing 15 billion on dividend alone? Why? Oroho Ndĩndĩ nĩ orĩtie aruna ake atongoria bunge-inĩ ya bũrũri kũrũgama na mũingĩ he maũndũ marĩa matarathiĩ wega, akiuga bunge nĩ yatunyirwo mũgambo nĩ thirikari. Vile mnajua sasa bunge hakuna opposition. And I have said this, mimi kama mbunge wa Kiharu, even if I'll be the only solitary voice in Kenya to stand for education and the right thing, I'll do it and pay the price. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenodia. Kwĩ matatũ yuma mbere yako ndona akĩrania raini ya barabara cia gũthana kĩogo gwa kĩongo nĩ lori. The police service is committed to zero tolerance for reckless driving, speeding, drunk driving and other traffic violations. Lori ilipita laini mbaya ya trafiki ndio ikasababisha head-on collision na hiyo matatu yanailepa. Ratugete bekero babu miaka mingi muno na batire bekero. We also call all other stakeholders to partner with us for the purpose of road safety during this festive season. Nĩgũkoretwo na wagarari mũnene wa mawatho ma barabara gũkũ mũciĩ wa Nairobi, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra mũhatĩkano mũnene wa ngari oro ũndũ ũmwe na mĩtino ya barabara, na thirikari nĩ yũrĩtie gathĩke mawatho marũmu kũrĩ ahũthĩri a barabara ta atwarithia a ngari o ũndũ ũmwe na kibikibi nĩguo kũhotomia mĩtino ĩyo, kũrĩa ningĩ yũrĩtio ĩgatacũkagĩria makinya mahiũ ma kĩwatho maabitha borithi arĩa makoretwo na mũtugo wa gwĩtagia mahaki barabara-inĩ. Mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Barabara-inĩ nyingĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi, wagarari wa mawatho ma bara nĩwonekaga na gĩkĩro kĩnene, aingĩ ahũthĩri a bara ici magĩteta mũhatĩkano wa ngari na wĩingĩ wa andũ arĩa mahũthagĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ, ũndũ ũrĩa maita maingĩ ũcũngagĩrĩra matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ kwaga gũbacĩrĩra ũgitĩri wa arĩa marahũthĩra barabara ici, namo macũngĩrĩra magakorwo arĩ mĩtino ya barabara ta ũrĩa David Mwangi aratarĩria. Review gũtũmaga na rĩu recklessness ya matereba mau ũgakora mũndũ ũcio ndaregerete thukuru kana ngari na nĩ thũku brake twarĩtwo garaji gũthondeka, ũgakora maratwarithia ngari nĩ moĩ biũ brake ici cina thĩna no aratwarithia. Atwarithia nduthi nao matitigĩtwo na thutha makĩũrio gwĩthema kũgerera mĩkĩra-inĩ ya barabara mũno rĩrĩa kwagĩa na mĩhatĩkano ya ngari barabara-inĩ nene gũkũ bũrũri-inĩ, kuona maita maingĩ nĩ igaga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ, arĩu makĩenda gũbuata mawatho merũ ma ũkui wa nduthi kaunti-inĩ ya Nairobi. George Ng'ang'a nĩ mũrũgamĩrĩri wa atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Nairobi. Wewe ukifanya accident hata kama ni makosa gani, hata kama ni uko na makosa, hata kama una vitu, the moment umechoma gari uochukuliwe, wewe utalipa hiyo gari. Sio insurance, wewe utalipa hiyo gari.
Hii mambo ya kuchoma gari za watu hatutaki huku. Na hii mambo ya saa zingine mkiona kuna maandamano za ujinga atufanye. Na kuona maita maingĩ wagarari ũyũ ũhanĩkaga mbere ya maitho ma mbũtũ cia maabitha a trafiki, mũingĩ ũretio kũnyitanĩra na rũhonge rwa NTSA gũtigĩrĩra nĩ maikia ngono maabitha arĩa maroya mahaki arĩa tũingĩrĩte mweri wa Mambura. Fredrick Ochieng ni kamanda wa mbũtũ cia maabitha a trafiki. And even this mobile court will reduce complaints of bribery along the public roads. Any member of the public who happen to see an officer engaging himself in a corrupt practice would be able to see the toll-free number, even if he's a passenger seated and the vehicle is stopped. Then he can peep in and see that. And even now I've been receiving videos of officers receiving bribes along the public roads. Ado ni hamushi wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niye Jetogo Wainaina wa Kamukwa. Akenya makiharĩria nĩ ũndũ wa mambura ma Christmas na mwaka mwerũ. Mamwe ma mathĩna marĩa magomeire rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ nĩ thitĩnji kana wagi wa thitĩnji cia kũigana cia gũkuĩra hamwe na kũiga athii. Na matereba mamwe kaunti-inĩ ya Mombasa maugĩte thĩna ũcio nĩ ũcũngagĩrĩra mũhatĩkano mũnene wa ngari kũrĩa ingĩ ona mekoraga hatĩka-inĩ ya gũikio ngono nĩ maabitha a borithi. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩaramũrĩka ndeto ĩyo. Tutaanza crackdown kuanzia wiki moja kabla tujaingia holidays. Crackdown ya kuhakikisha kila gari iko na speed govern na kila gari imepelekwa inspection. Ni mĩario ya mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũramata ũkui gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Hatibu Mwashetani akiuga nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria birigiceni gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia ũkui na kũgirĩrĩria mĩtino mũno makĩria hĩndĩ ĩno ya mambura ma kirithimathi na mwaka mwerũ. Kwa hivyo mimi naomba Wakenya tuwe makini, tujitahidi sana kuhakikisha tumepunguza accidents katika barabara zetu. Mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo arĩ thĩna mũnene thĩinĩ wa rũhonge rwa ũkui arĩ kwaga ceceni cia kũigana cia gũkua na kũiga athii. Aya nĩ amwe a matereba a ũkui a ngari cia matatũ oro hamwe na tuktuk. Ile barabarani ya picking and dropping pale hakuna. Ile washukisha mtu tayari wabwaga tu ushaokota tayari. Obstruction. Wapi kotini? Hawataki kusikiza, hawataki kujua stage unayo ama huna stage. Changamoto ni hizo. Mimi dereva wa tuktuk Mombasa nyingi hatuna stage. Kitengenezwa mahali kama hapa tuktuk chache tu zinaweza ingia hapa, lakini kila mahali penye unapitia, mahali unabebea ni makosa, mahali unashukishia ni makosa. Sasa unakuta kwamba hiyo kazi waifanya lakini kwa katika harakati yani hauna amani, unaona. Na gũkũ Akenya makiharĩrĩria nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra mambura maya, mwĩhoko na matanya mao nĩ atĩ nĩ mekũheo ũtungata mũkinyanĩru wa ũkui. Tunaelekea katika msimu wa sherehe nyingi. Mimi nawasihi Wakenya tuweni makini, tujichunge ili tulinde familia zetu. Alafu wajue kadri tunapokwenda kimaisha kuna solutions zinakuja kwa matatizo yetu. Kama speed governor. Speed governor ni sehemu ambayo ni muhimu kwetu sisi na wale wenye magari. Ona kũrĩ ũguo kĩhonia gĩa gũtũũra gĩa thĩna ũyũ arĩ gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ceceni cia kũigana cia gũkuĩra na gũcukithia athii. Hatuna parking yani pale hatuna parking kabisa. Inatuathiri kwa sababu yani mpaka wale clients wengine ambao walikuwa tamani wapande tuktuk washaanza kukataa tuktuk. Sasa hizi wanaanza kuchukua Uber sasa. Wanatupoteza kazi sasa. Andũ-inĩ ha Inoro FM niĩ njĩtagwo Francis Madi. Akenya nĩ morĩtio mathingatithio menyereri barabara-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ andũ aingĩ megũkorwo makiumagara nĩ ũndũ wa mambura ma thigũkũ. Rĩtana rĩikĩtio ro rĩrĩ honge cia kana maabitha honge cia thirikari mathiĩte na mbere na gũthomithia mũingĩ hamwe na kwamũkĩra mawoni megiĩ motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. Rĩrĩ Akenya marorete kumagara gũthiĩ kũndũ gũtiganĩte gũkũngũĩra mambura. Ahũthĩri a barabara arĩ na hamwe na matereba nĩ morĩtio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ na nĩgetha gwĩthema mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrwo nĩ kwaga kĩharĩro. As we approach the Christmas or the festive season, we do appreciate that there's a lot of travel. My request is to ask Kenyans, please tuwe watulivu. Let's use the roads for the purpose they're intended. Don't overlap. Just follow the law, follow the road signs, keep to the speed signs, and we'll ensure that any blockages are handled. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio rĩrĩ honge citiganĩte cia thirikari nene cigomanĩte na mũingĩ mwena wa Thika kũthomithia igũrũ rĩgiĩ tabarĩra cia thirikari gũkũ cikiũngania woni wa mũingĩ ũyũ maũndũ-inĩ megiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. It is a challenge kũrĩ thirikari kwĩrutanĩria nĩgetha merethere andũ tondũ nĩ ũkuona ta rĩu wananchi a Thika no magĩa na kũmenya maũndũ mataroĩ nĩ ũndũ wa ithuĩ gũka, na kĩu nĩkĩo kĩoma handũ hothe twathiĩ ta andũ arĩa twetwo wĩra na ũigĩrĩrĩki nĩ thirikari wa kwerethera a Kenya services iria thirikari ĩheanaga, kana nĩ cia kĩmbeca, kana nĩ cia kũrĩma, kana nĩ cia uhoro wa mathomo. Ejo he na ari magana me magaturĩinwo from Monday the
13th to 19th tondu matiagiturinitwo me university guthomithia CBE no riu thirikari ni irutite mbeca through the TSC and through the semester nigetha ari matuike retooled. Aria maigaga nyamu mucii ta ngui na nyau makirio gutigirira ni ciaheo njanjo nigetha kugitira gutambania kwa murimu wa kuguruka kwa nyamu ici kana rabies. Twita jamii mara macinani caucus tutwite itua ria guthi macinani kumenya policies twathondekari maundu maria tubatie gwika twita agencies cia thirikari kana ni marahinga na ni hahena mageca nigetha tuhote gutwara maoficini kuma Monday kinya Friday nigetha tuthondeke turutire aikari a Kenya wira. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Inoro muciĩ watu ginotana niguo kugacirithia magetha migunda-ini hamwe na ogima wa mwiri wa muingi guku bururi-ini arimi ni moritio mekirire guthurimaga wagiriru wa tiri wa migunda yao. Ataramu a maundu megie urimi hamwe na tiri maugite huthiri wa dawa njuru urimi-ini ni koretwo gicungirira mathina maingi ma ogima wa mwiri hamwe na guthukia tiri migunda-ini. Mwandikito Jathani Kamau niwe uratuhinyiria icio. Arimi guku bururi-ini makoretwo magithingatwo kuhuthira thumu na dawa memera niguo kwacithia magetha mao. No huthiri mukiru wa dawa cia memera ni kugwetetwo ta thina munene ucungirire tiri kuhinja na ucungirira ugwati wa ugima wa mwiri kuri andu aria mararia irio icio. Aya ni Boaz Waswa mutaramu wa tiri mena Dagitari Christine Chege mutaramu wa mirire miega kuma gikundi kia Alliance Biodiversity and SEAT. Chakula ambacho kimezalishwa kwa rutuba ama mchanga ambao ni wa rutuba ya chini pia ni chakula ambacho sio cha afya, kwa sababu mchanga ambao umetunzwa vyema unahakikisha kuwa una rutuba zile ambazo zinahitajika na yale mazao ambayo yatazalishwa kutoka hapo pia ni mazao ambayo yana afya zaidi. Tumia madawa ambayo haifaa wakati wa ukulima. Pata haya madawa yanakuja kutudhuru baadaye kwa sababu iko kwa chakula yetu. Kitumia madawa tuseme ni pesticide. Unapaswa kungoja tuseme wiki 2 ama wiki 3 ama wiki 3 kabla hujavuna hiyo chakula fulani. Geikaro-ini na andikia mohoro guku Nairobi maugite huthiri mukiriku wa dawa cia urimi niucungirire kuhinja kwa tiri na njira nene. Athari kubwa za upungufu wa uzalishaji. Unakuta kuwa mahindi ambayo tuna uwezo wa kuzalisha kama tani 6, unakuta kutokana na upungufu wa rutuba tunazalisha hata chini ya tani 1 kwa ekari. Sasa ni jukumu letu kutoka kwa mkulima ili kuhakikisha kuwa rutuba yetu imeweza kutunzwa, mchanga wetu umeweza kutunzwa vizuri. Muthuthuria wa maundu megie urimi Kalofada ni oriti arimi kuhemberia urimi wa unduire uriautarathukia tiri kana gukorwo na ugwati kuri ugima wa mwiri wa andu aria mararĩa irio icio. If you start managing well the biodiversity and the soil, you reduce the use of damaging chemicals, damaging for our health, for the health of our children, and so you have safer products and safer food in your plates and also more nutritious. Siku zote tunasema ukiweza tumia organic kama ni mbolea ambayo ama pesticide ambazo ni organic ambazo hazitakuja kudhuru consumers baadaye. Miario ino iroka riri thirikari yambikite bara ya kutharia na wendia wa dawa ugwati cia urimi guku bururi-ini na iria ciekirwo mukana kwendio gitaro-ini kia Ruraya. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro hwaini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Sifao Mobility nĩo makwendagiria ngari ĩtagwo Toyota Hilux, ngari hinya, ngari ĩtangĩ gũconora ya kũruta wĩra o wothe. Rĩu nĩ mara introduce Toyota Hilux Club gũkũ kũrĩ na offers cia mwanya oro ũndũ ũmwe na motungata ma services kũrĩ ngari ĩyo. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM na ningĩ no hihinye *519*44# gũkũ nĩ gwa Sifao Mobility magĩkwendithĩria thigũkũ njega. Nĩ thaa 1 hĩtũkĩtie ndagĩka 22 reke tũcokerere na tugicokereria haha hari na kiuria kiroranio inegene rikoretwo rikuo rĩgiĩ Zack ũhoro wĩgiĩ former deputy president nĩ arigĩte gũkĩtumuka mĩario na kauga Nairobi andũ arĩa megũthurwo na hihi andũ aingĩ magakĩmenereria ũhoro ũcio. Kũrĩ mũndũ kũria atĩrĩrĩ
niago sustain pressure iria ngikorwo ikuo ya miario yake niago sustain na hii kayabitie kurwo ni some of the foot soldiers ingikwira atiri Jeff tondu we tukire debate tunakona maita maraihu ni nyara gucokeria straight joke to justify hatu kwamba ku justify joke gucokeria gwire atiri da sustain riu reke gwire niki mugikuyu na tukiwa gikuyu igire ndari mundu umwe ni meri ya developed hundreds of years ni ndo experience ne kuona maundu gukagia na mugeri gikuyu igire atiri kanyoni ke fariti niko keninagira joya kanyoni ke fariti niko keninagira ki joya na hindi kanyoni ko kare fariti haria jari nyina mugaciarire ari o gitara ni arakera wairi mutiga kwi farita joya ni igwe katia ni kuminyuka na joya ici ri ni igabatarika mutu uyu wate mutu kiumbuka tugithama gitara tutigubatara gute joya hindi ria tutari ugwati-ini thaici haria turiri tutire no gwati tondu ugwati uria munene wiho ri kana mubango uria munene wiho ri ni wa gukaruta thirikari ino iho twina miaka iri ya kubanga andu aria othe marenda thirikari ya UDA Kenya Kwanza ikoinuka ri mena miaka iri ya kubanga na andu acio ri me haha mari atatu ni kathi ni waiga jo speaker na nie no ni turare gwacenjia thirikari ino no turoiga atiriri mucenjerie wayo ri ndugagitutige twina ironda na tukaremwo ni kwendana na kuiguana na gucokanirira riu ri hindi no Gachagua oya microphone no gutuhuka aratuhuka ri anyita microphone no kuhurithania nduri oya microphone no kuhenania tariu ri teke ngwire na wega kwaragia ma umuthi ri oiga kanitha-ini kanitha mbere ya andu ati Safaricom share ni ciringi 80 ona tukihuraga thirikari kwendia Safaricom na nie ndi umwe wa andu aria maroiga ndigi kwenderio South Africa ri oiga share ya Safaricom ri iradio Kasongo arendirie ciringi 30 na nyamu yo yumaga 80 riu ri andu aria mathomete ta ithue na waiganjo na kathi nawe ri we are offended intellectually riu ri ngwenda kuga atiriri na thuri maragutumira marakwira atiri kuri uguthe thiaga nitukwaragia uguo Gachagua ri arerwa atiriri ni athuri tari kuria gwitu mukinyona arerwa atiriri ni andu aria mamwendete riu tiga andu aria makimukriticize gatazaka arerwa atiriri ni andu aria mamwendete na kathi arerwa atiriri ni andu aria mamwendete Gachagua muthuri ndoinuke na ni uraria muno uguo niguo arerwo ndarerwo ati ndaruta wira mwega cha ona kore maraiga ni aruta wira mwega muno wa kuhurana na Ruto ndi umwe wao nini njitikirite ati Gachagua wira wa kuhurana na thirikari ni araruta mwega no tukoiga atiriri tiga kwaria muno tondu waria muno ri ruho rungihuruta muno ri ruega njoya cia guku na thutha ikoneka mwiri njaga okay na ngurwe ingi gwiragwo mwaki ungi kana muno witunyaga nyama kana ngurwe irugaga naki na maguta mayo maundu mamwe othe ndiragweta kuga atiriri thabari ria imbere itu muno ta Gikuyu ni kuhakikisha tutirahurithania nduriri tutige taru kuga atiriri wathie taru guku Nairobi ri Gachagua ni arahitirie muno ni guka kuga ite ciothe cia Nairobi ri my MCA 85 akoya 75 my MP 17 akoya 16 governor senator deputy woman rep sigakosi cia Gikuyu riu ri munyanya we uria munene muno na taru na kora igiri uguo uhoro ni kikara tumi matenge kurakara matenge ndanarakario ni uhoro ucio tondu weri uguo gati uria Gachagua gatugere ukabira ri githiti kingi Nairobi uguo ri ona githiti kingi ona giti no kionire kimwe koguo ri muikamba ri ena onaga deputy governor akona MP na hede onete igiri na MCA matinyihagira 15 murata weri tondu Gachagua aroretie Gikuyu-ini gitu gwi Kalonzo ri na ndare mundu oretie hau no maramenanira na opposition itigarite andu atatu iyo areta United Opposition itigarite we na Kalonzo na igatigara mundu wetirwo Wamarwa na Wamarwa ri akorwo akiuma Kalonzo thutha ni ndimwira niki riu ri angikorwo munyanya wera wi hakuhe muno ni ambia kumwenjera ri itigo kionania aigatire andu aria angi othe a mathakaru wake igata a Matiang'i akeigata a Muhisa Kitui akeigata andu aria angi niguo atigwo na Kalonzo haja geke akamondore riu ri no twende kwira andu atiriri gutire mundu wina uru na miario iria irario ni Gachagua tiga aria marenda bururi ugaikara wega andu aria marenda itiri na Gachagua ri mamuhuragira ruhingi nyake maruma mundu othe gwathurwo Nairobi ri kana mundu othe gwathurwo Gikuyu-ini kuria Gachagua raiga no koiga andu aria magathurwo ri mationaga mahitia make no ithuĩ ri tungenda kwira andu atiriri one uria speaker akugite ri
nikai tunyitane ta nyumba na kunyitana eventually no turinyitana we are going to be one ando imatika make no tukaria kimwe no gatagati gaka ri ni nyungu iratheruka na no nginya nduma ici ri cihie na nduma ingi niko ci stubborn nduma no turona ya mwanake igututhukiria githari ciana irarire nio turageria kuga atiriri itheca thecwo na murobi ya theca thecwo na murobi ri yarega kuhiana ici ingi ni itumukire nginya ngothi yo imari yeherio na itanirio na makeruro angikorwo niwe kugiria nyungu iki atia na tutana kinya hau hakuga no nduma no etarahe ya mwanake ri twende kwamba kuiguithania andu atiriri Jeff umuthi uyu uri ungitua guthurana ri na urenda guthura opposition ri ungimathura ni undu uri kumwe ni wega ona ndigukuragia unjire ngwendaga mundu ratuthikiriria ri ni kuga atiriri twina challenge tuikagirio ni Ruto na tuhuraga muno akiuga atiriri andu ari tiga kunjeta kasongo na kunjera one time na two time hiyo watu wako na agenda nyingine hakuna si hii watu nitawanyorosha asubuhi na mapema kwa sababu agenda yao moja ni one time kasongo hiyo ni kitu na no uthake na miario yo no ni miario ya gutuhuthia muno ithuĩ tu opposition kuga atiriri tutitwe ugo ndura igwika na hau niho tukoretwo tukiuga atiriri tau tani nyitaga matie ngimbaru reto ikara thi nake ri na no ngumurikanĩtie muthenya ri ni kuga atiriri turenda kwira andu uria tuge Jubilee githiri uria yekire hindi yari power Jubilee ko niyo iroka na matiangi na niyo iragioka nayo ri Jubilee geko no na ni ta president ri githomo-ini ri ndekire no okone ICT ndekire no ministry ya migunda ri ndekire no ministry ya interior ri ndekire no ndoka kumhoya muthure ta president tondu uria githomo kihana noni igigicokia haria ndagitwari uria health care ihana ni Fred Matiang'i noni igimute ukiambiririe kwari oguo ri onako ne Gachagua agathie na kuu akoiga riu ri thirikari no health care ti njega tungikoya thirikari ta opposition health care tondu ni maita meri ni kuri devolved na ni kuri national centralized government policy ri tugeko no oko ni koimira thina ta wa unyui wa dawa cia kurefia tondu ni rathi kana AIDS HIV ni roraga ciana muno ni ingihite kuri ciana riu tukoiga atiri Kibaki ri anaire mukawira the first lady akiuga uyu niwe ugukorwo a national ambassador against AIDS Jeff Ndiuka ni uyu na ni njugi ni kio tondu kathia kire hana turari guku ndio kana uyu tugikora twetigirite mukingo gukira muno ona twathi university twambaga guthoma unit hiyo ni twambaga guthoma CSO 001 mukingo ithu horo wa mukingo ri tariu tani ri nie uria ndatuire hunjagirio mukingo kanitha gwitu peva ngahunjirio mukingo kigumo gwitu bara ngahunjirio mukingo thukuru nie na hau niho ngukirira ona kumumunya muhiki kiria kindu kiria gafata na direct no ri kindu kiria gafata muno na direct kindu kiria gafata muno na direct ino Jeffrey ni ndirakena mundu wothe ni ara appreciate ni ta ithuo othe turathie Nyeri kathia kagere no ya Marwa Zaka kegerera Murang'a ni ngagerera Nyandarua no turicemania ku Nyeri ithuothe destination ni imwe na nikio twi opposition ithuothe nyambe njuge atiriri ni kwambite kuria uhoro wa sustainability ya motion ya Gachagua kani ekota gu sustain nginya mwisho uririkane hindi ria impeachirwo ri atetia mweri guciria among them Kimani Icung'wa ri ni maugite in 2 weeks ni egukorwo ariganire umana kihoto na gutire mundu tarona kuma hindi yo athiete againite motion na as he gains motion he becomes a unifying factor kindu kimwe ingienda ku appreciate ri ni ati gutire mundu utari weaknesses ciake hindi ria president Uhuru Kenyatta atwarirwo ICC ri heki urio lirio sorry TICC mathiete debate ine ya a presidential debate heki urio lirio sensitive muno akiuga that's a personal challenge na gutire mundu tari personal challenge ndirakiuga atiriri mugathe Gachagua no ndirauga mutika expect perfectionism na njuge atiriri kindu kia mbere na gia bata fiu na muteti wothe ni gwitambura utanatamburwo ni andu ari angi kathidi gwiciria no uthi kuria mathira kuria Nyeri urarugama na Ngai ne guteithia ni ugathurwo tondu gwiciria ni nyabitie kuria na Zack nigetha akahe kura ya majority leader no akoro ni okoro ciheanagwo guo njuge atiriri njuge sorry twakinya bunge ni tugakuhe njuge atiriri kindu gia fatari ndungithi kuria kwanyu kathi wambie kuga atiriri ndukoya kura cia wodi ciothe ndungithi kuria kwanyu Zack uge kigumo ndukoya kura cia wodi ciothe no nginya wambe witambure na wike prediction ati Nairobi ino kiama kia DCP tukoya ite ciothe in other words no kiama gia kura campaignera na tiuru no dereti ya kiama gia kura tabia na tiuru koguo ri
kuga atiriri tukoya muthuri ndarutagwo iguru muthuri ndarutagwo iguru muthuri ino ne tekeretio kuga atiriri urauga nima TDCP aragiragirio gwikira ngina wake urari maheni makuga atiriri Gachagua ni twaritie na Kalonzo tukaiguanira ite cia Nairobi ni ciakwa tigwikira nacoka umenya atiriri rimwe Kalonzo ni maragia na wathi wauga ri akauga ndekwaritie na ndirakiwa niguo kurathire ucio ni undu twanona na nginya netwo watermelon na maundu macio mothe no kindu kiria ngwenda kuga gia bata muno ri kindu kiria ngwenda kuga gia bata muno ri kindu kiria ngwenda kuga gia bata muno ri it is political unity among its central leaders. Tondu ayo the mararwa ni andu a opposition. Ti ati amwe me thirikari ni amwe mena guko. Acha kwiragwo atiriri iron sharpens iron. Na kindu kiria gia bata ni twire atongoria itu tondu tukiri subject. Wathi kuria Kathina Zack Mari ni njui tio atongoria kiama kiu no they are active participant akiama kiu na kwiragwo mukuru ni athikagiriria munini ni gwenda go plead na atongoria aitu haria hothe mari o hindi ria twaikia miario ithue subject ao magetikira gututhikiriria na finally ni tugukinya kuria na riu Jeffrey tono nyende kugo miario igano na haha ri no nyende kuhe muthikiriria ka history kanini muno ni nyumite gicigo kia ubunge kia Mathira kuria Rigathi wa Gachagua umite na ugo mugo kiugite twanakirugamania gwitu Mathira ri tutiwe siasa cia thayu na thikiriria aria marathikiriria Mathira to njue ni makwandikagira ri taru he njamba cia njira ngugeithie matongoretio ni mwanake witagwo Njari Bemba ni wa Bemba na ajira ni maraguthikiriria na jeshi ya Nyeri town na ni makugeithia ndacoka he elda witagwo Maina professor wa kuria Egerton University aturunga auga mithigi no ni kuri mundu thikagiririo ni tondu ni atongoria rurire nake uria gato ugiagathikiririo tondu anyitite muthigi githirikari kindu ta kiu akugeria gutariria uhoro wa utongoria uri githia na ikiro na ngwicia no gwaza akagukiugite tondu kuga Kingpin uhuru na akauga ni mundu uyu ngi wa gwitu riu ri kwi undu gwenda kuga ucio wakwa ni etagwo Rigathi Gachagua kathi andũ marathikiriria ni kwa Sandra igwa gitwo mugathe ni uria ni marito macio ndigwita mathirite bariko macio makiria marito ma no manage we speaker akati matithiraga kengwire ona mahinda nona let's focus we are losing your focus okay focus ketugicokera Jeff Atanora ona mahinda maria mutetia kaunduka wira-ini handikagwo honorable ona muthi koguo mugathe ari mugathe riu hau ha mugathe ni turi aria muthenya ngugaga atiriri kathire mutire mugathe na mita mugathe augire mugathe focus ngugaga atiriri kuria gwitu Mathira ri na andu aria Mathira aria marathikiriria especially arika riakwa na akuru kungira ri Gen Z no makorwo matoi muno ithuĩ riu millennials guthie na kuiguru ni tuwi siasa cia Mathira mubunge witu wa mbere biu etagwo wa muthenya ni ona ndiamukorire tugicoka tukiuma wa muthenya gugiuka njuganirio yaturaga mundu gwitwo matu wa mai na mubunge ungi wetagwo Givo-ini wa kuguru acio magicuganiria miaka mingi muno tondu makihuranaga andu a thirikari na andu a mung'ethaniro twauma hau ri twacokire tukigia mubunge ungi ugwetwo niwe no umenye etagwo Gachagua Ndiritu wa Gachagua na ke Ndiritu wa Gachagua ri akiri akirutwo ni mundu wetagwo Ephraim Maina Ephraim Maina akirutwo Ndiritu wa Gachagua the brother to the late the late na ari muthuri mwega muno by the way ari muhoreri na mucokaniriria wa andu Rigathi wa Gachagua aso uyu ungi hena kaundu riu hega history gwenda kumuhe kuma hau hena Weru kuma hau hokire muheshimu wa Weru ugiuka Rigathi wa Gachagua kuma hau hagiuka Rigathi wa Gachagua kuma hau ni wa Mumbi kuma riu hau twina Eric wa Mumbi muheshimu wa riu gwenda kumuhe ka history kanini muno ka Mathira ithuĩ siasa citu kuma ria ndarikana kanini ri icikagwo guoro na Rigathi agika ugu ni kiundu gia kuria gwitu Mathira rimwe tene ndikaide tukahingo ndaigwa ndakwira horo wa gucuganiria gatagati ka Givo-ini na Maturi andu macemanagia kiharo mwena uyu ni andu a Matu na mwena ungi ni andu a Kuguru macemanagia gatagati makahurana na no gugukua mundu andu a Mathira ni moe na matiatukuranaga ya moko amwe mokaga na shavi iki ukinyamo kihana shavi kia metallic kia shuma aria angi magoka na banga wama no ni shuma nene muno ruo aria magacindari no horo cio ni mwega kweli andu ti mwega na hanini no ndurenda gukwira atiriri siasa citu iturite ihana uguo na rimwe ndoraga Rigathi wa Gachagua na ndamuthikiriria na ndamenya ona akeriria twekaga siasa 2017 na njugaga nie ni ngoragwo na evidence ndiaragia ndeto cia Google
mitugo yo noyo atwarithirie na ninjiguaga ngoro yakwa ikigeria kuhinyiririo kuga atiriri miario na ningumiuga umuthi na nini ndauga ti noro ria uga ri we have ni tuete political bad manners imwe cianoneka kuria gwitu mathira tugatwara bururi na tugatwara kundu kungi tondu mundu urauga biu ni mutongoria ri no renda guthurwo ni andu othe ri ona dimina ya mutongoria siasa itakihoyagwo kia hinya ona itakihoyagwo na fujo no fujo eno tondu ru ni ithu andu amathira ri in fact andu aingi amathira no makwiragwo nugo guthiaga oro nawe ugika siasa ciaku niguo ciikara ni tondu no amathira atukio ni goda atukio abareke watwira atiri ndamutariria uria ciana ni cia bara ni cia bara uguo ona no wandike ona ndeka ikomitithirite zaka tana uga atiriri ngoro ikangaga na mau aca mayo mayo na ni kumeta njoroko benchmark ciothe citũ nĩ cia thayũ horia tũrute citũ ngugaga atiriri Jeff na munyite wega muno by the way violence rĩrĩa rĩothe ũiguaga nĩ kwagĩa violence ona mĩtugo ĩno ronire mbere ri na gũkũ kwa mũndũ ũrarũgamaga gũkũ gũgwĩtwo malavari mũndũ nginya andũ maroragirwo ri very sad it's unfortunate mitugo ya violence ni andu aria mari bia na atimia matikoro na bia atimia matire bia cia mitugo yo arume nio makoragwo na bia imwe ri to tukinginya kuria ciumaga to tukinginya kuria ciumaga cia kugura nake wakiuga atumia matire bia atumia matire bara speaker riu ri political bad manners aiko mundu kwao niguo ekaga ri ni ona Samia ule arekire andu kiuga atumia matire bara no ndo yado that Samia to nginya utware uria mwekaga kwanyu ri utware kwa neighbor mundu rimwe ni ikaragia ndeto cia citari njega kwao akauga ndarenda gucamba muno wacoka na guku ri wakora zakire mugetana mirura ndakora speaker haha tugetana mirura no ndungitwara mitugo yo kwene ta riu nie no ndimwire nie tondu githurano kia mbere ndarumirire hanini ri hari mwanake warugamaga murata wakwa ri ndaiguire nginya rugu ikundu ithui agikujuge rurire rwitu tribe itu etagikuyu ri yathiaga ku dominate tondu kwina gikuyu kiingi especially area ta ya ciakago no riu ri kiria turarigano ni atiriri gikuyu giki gituraga na andu a mbere na andu a Embu turathi kumagayukania niki na ni andu ani maikaranagia like brothers and sisters ndungi tiga kurute tiga kuruta bara citu guku central tutwarire andu ari angi na kuri ndu mwe nguga na ni njuyu ni controversial ithi andu atio matureheire William Ruto ithi tio mokaga guku na kuria kungi twacemania nao twina Zack matwirage matire ya bara ona makiria githori tondu gitiumaga wega maugaga hatukuri balabala na magatwira atiriri ona wa mashati ni inuke na maundu macio mothe please spare us give us a break muturehere mundu uyu ninge macoke mwahitania na kuu ninge riu ninge ni muroka ninge kwenda gutwira na kuria tukurora ona inyu mutige tuthikiririe tondu no ithu twamwirite mukirega gutuigua mugitoikia rwiro tugikorete ihinda-ini na rwena riri crocodiles iria tweragwo ni baba iria tweragwo ni baba kuna mwatu twarire na matingituruta they have no capacity ya guturuta kuma he mundu wakuti ibuku ritagwo siku njema na wakuti mundu wetagwo Kongoya Mswahili augire atiriri chenye kinadumu ni mabadiliko na kwiragwo kilimo no kio gitacenjagia umuthiri mundu ni acenjagia ni tumurehagira mundu na tukona ndarari mwega na twamenya ndarari mwega gwika atia ni kwa jajeda ya gwika atia ya kumuruta na no guo gwiciria gwagithia ndamuria kiuri nyothe 2022 ri bururi wa Kenya wainagwo rwimbo rwa President William Ruto uria thuritwo guku niguo na andu aria mari Azimio ri makirwo matiramenya uria marauga ithuire twarumirwo twena Zack guku mwena uyu ngi niguo andu aya mekuo riu thaici ri andu aya marauga thirikari no ikwethie ri na nio mamithurite majority matongoretio ni kanithari riu maratwira atiriri kuku ti kwega he kundu kungi tuonete ni kutwathie kiuria twitikie andu acio ka twitikie uria tureciria na meciria maitu twetikie tugwitikia mundu uria ugukareke ni sorry reke nyanjie kwamba kuga haha tugwitikia mundu uria uguka a provide kindu gitagwo na githungu alternatives mundu wa guka guku atindia gitwinira rwimbo one term Kasongo one term agao two term ona ya marauga two term ri tutikumathikiriria tutiguthikireria one term tutiguthikireria two term ni hakwa ni ta Wanjikuri nguthikiriria mundu uria uguka njire atiriri haha niho mogomeire haha niho hathungu na nguthondeka oko nduratwira uria guthondeka ri tweherere
kaba hagurira githari sorry thina mbere ni pole Ibrahimu ri riria arikirie gukua ri yes kirikaniro gitwiraga athira gikara githuri-ini kia Ngai na hindi ria mundu etirwo Lazaro akuire ri Jesu akihana ngerekano akoiga hari gitonga na gitonga kiu ni kiriritwa no ndikimwira hindi ingi hari gitonga kiria gia turakimuheaga ruitiki Jesu akihana akiuga atiri gitonga kiu ni giakuire o ta Lazaro na riria mathire kuria iguru ri gitonga gigithie mwaki-ini nake Lazaro agithie githuri-ini gia Ibrahimu riu ri gitonga ni kiaririire Lazaro gikimwira atiriri njitiriria tumai na ri itatai niguo rurimi roko rutige gwika atia kuhia riu ri Jesu akihena ngerekano akiuga atiriri ati Ibrahimu ri akiuga kana gitonga Lazaro akira gitonga kiria gikuria mwaki-ini atiriri gatagati ka hari ande na hari uriri ni mukuru munene ndingihota gukinyira ona itataru ria mai urenda gugoithirie ri ritingigukinyira rurimi Jesu akiheana ngerekano akera andu atiriri ati gitonga riria kiaumirwo mai ri kierire Lazaro Ibrahimu atiriri ati njitikiria njoke thi thie ngere muru wa maitu uria guku kuhana uria nyonete na kanua ni undu itonete thie ngere andu itu ni undu itonete merire na matige waganu Ibrahimu ri akiuria gitonga kiu atiriri angikorwo matiguaga anabii acio me kundu aria matuire nao miaka yothe ri ona tiga muru wa nyukwa we ona ngima guku kuria ku ri uthie umere uria wona ri nigekara ta mwezi no makwihoke Jesu ndaheanire anja akinyire ngerekano yo hau ndenda kuga atiriri tondu no orie kiuria kiega wa mbere na nyambe njokirie kanitha ngatho kanitha tiga mikorere korwo kanithari ihithite ri kanitha uria ari wa Ngai na mari uria wa roho ri ni ugarurukite na ni ukoretwo kiaria ona ne mararutite statement NCCK Evangelical Catholic ACK makanithari mothe ni meririte makoiga uria ruto erite andu tiguo ekire ruto uria mathurithirie andu tiwe ruto uria monaga koguo kanithari ni ugarurukite na wega wa kanithari ndurera muingi mundu uria guthura sa riu ri andu aria matureheire ruto ri matongoretio ni Rigathi wa Gachagua ri na Jane Kiharari na Alice Wahome ri na Moses Kuria ri na andu aria ngi othe matureheire andu aria mathurirwo na UDA matwendeirie ruto ri nuthu yao ri aria moimite direct ni marahurana ta riu ndiraigwa metho akiuga no DCP gamaka tondu ndarora Office of Registrar of Political Parties na website ya Parliament ni wa UDA andu acio othe me thirikari ri maragamba ati ni marahura ruto ri a Mount Kenya ri othe ri ni ya UDA ona to thirikari tu ni ya UDA mathuritwo na kiama kiria matureheire huru baru andu acio othe ri Jeff aya maroka gutwira ruto ti mwega ri na ni makararirie mundu uria woe ruto muno wetagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ri akikararia nginya mirekio yao takathi wa Irungu na Zangi Kinuthia ri na tukera andu ni mundu turutithanitie wira ri na nie ndakiuga ona twanaikara nake cabinet koguo munji hoke na kau ndiramuhenia cabinet ya andu 18 I was there ngirugamirira minister I saw it ni mundu njui tondu tututaira nake na ti mundu mwega na tutingimwihoka na ruriro rwa Gikuyu twiragwo ni mwana wa muthini mwina wiru nake thii mugakue niguo nderagwo mwana wa muthini no nginya na Muigai akiuga na mwana na muthini Muigai wa Njoroge akiuga mwana wa muthini oire moko iguru chati gitaruka oigire mwana wa muthini ni athana njege ke gituika chati na Muigai ndi mwira gutonu murata wako tona kiru ni eririte na kona ni ma ni gutemate mate wajuri atiriri andu ni mekuigwa ngwenda gukwira uu andu aitu mabe mamenye kanitha uria wi wa Ngai riu ni ucokete raini kanitha ni uramenyire mari maheni wakeri Gachagua na andu aria othe me DCP othe nginya deputy party leader wake na sorry ti deputy party leader wake makia DCP ni malala ti Gachagua kogo juga mena malala ri othe mari UDA maroka gutwira ruto ti mwega na nio matureheire ruto na matiratwira ati kwirira kwao gutumite riu moige megucoka rui mukaro ni ha ni macoke kuri andu aria mamakanitie wendetwo ni baba wanyu atiriri tigana na muiritu ucio na ndakwirite baba wanyu akikwira ndukahikie muiritu muna Jeff baba wanyu ni akwira muiritu uria tigana nake ungirehe ngarari
mwisho uri ugacoka wone tondu ndui kura hihi no kwa hihi ohota gukora ni mwari eni kana ko hihi ri kana hau ni horokaga kana ko hihi mamu anyu agambirira baba wanyu ri baba wanyu he ari hau ni horotengera riu no ko ni uyu na niko kanio rakanio na riu ni weigirira kuhikia mukaguo wa baba wanyu ni wanyita gikokega ngoda kuga atiriri andu aitu ri tukoretwo tukimera atiriri nikio twi haturi atatu ati kuria turoima ri ni tui ithuothe ni tui kuria tumite ni turoima thirikari-ini no ni tui uguo no turoiga atiriri kuria turathie ri mundu umwe ndagakorwo ni kuga hau niho gikukiri haria turathie ri ni tutige kwirwo ni mundu umwe ito taru ngirora ri Gachagua atuite na ngoro niwe ukwira agikuyu no magathura na hau niho mahitia marokira we ni urera andu atiriri ngathura ngania tugathura ngania tagikuyu tutigathura ngania riu ri aikoni eririte ri maundu mere ingenda abetige ni maya atige kuhurithia Uhuru kuri andu ake ni mararuma Uhuru na ndenda giki ati murero ati Jubilee ni wheelbarrow ucio no ndo wa mbere maraiga uguo ati kiama giki kia Uhuru ri ni kiama kia Ruto niguo maraiga wa keri ni maramuruma ta muthuri Uhuru Kenyatta wa gatatu ri gikuyu gitu gitire kiroiga no gigathura president na uge uyu umwe gikokira atiriri kwina Matiang'i ni turamuigua kwina Kalonzo ni turamuigua at least ni ucio matigarite kaba kwaria ma acio ni turamaigua mari eri riu ri mureke oria mathaa marathie ri tuthikiririe Uhuru akoiga atiriri twari na inyui hindi wengi na ngimwira ni ndonete hari ati hegai na ria mwangararithie to muri ciana ciakwa ri ndio ndekire riu ni ndacoka ringi oria ndamurie ni ngacoka riu ndacoka kumwira atiriri okorwo ni murenda thabari ya maica manyu ihuthe na kuria muthia mugakinya ri mundu uria ukamukinyia weru wa matheco mundu uria ukamukinyia kundu kwi ciiruru noru muno na ituamba na mundu uria utakamurira ciana cianyu na mundu uria utakamurira irio cianyu makumbe acine etagwo Fred Okengo Matiang'i uyu niwe ndanengera kiama nyumba ni ndimuthondekeire ni ndamutigira nyumba ile irathire yakwa gikuyu gitu uyu niwe murekio wakwa guoko gwakwa kwori uri ndamutigira etagwo Matiang'i muthenya rio ari iguru nake Gachagua ri aroka ha kuga atiriri agekore Uhuru aroiga no arathie na guku bara kwira gikuyu gitu atiriri tugathura muikamba niguo hote kuoya thirikari nuthu na nake oe gicigi giki na giki hotage kuria njikaire thi itari kindu atiriri Jeff gwenda kurora undu uyu na perspective tofauti muno wa mbere nyambe kujue kindu gitagwo political mentorship na leaders kuringana na niĩ leaders are made and nurtured, they are not born na nigugite haha ri gutire mundu utari mundu uria wa murehire siasa nigo kire andu merehaga no na werehe siasa ri he political mentor waku he mundu uria uroraga no kageria gufuata ungirora ateti ayo othe ri acentro ri Kimani wa Icũng'wa Ndindi Nyoro Gachagua othe ri ni student yao good the student ya Ruto ungirora mugathe Uhuru Kenyatta ri mahinda maria a ritayaga ri atutigeire u atuonirie njira tuthure u Raila Odinga nyumba nini eciragwo tuku na gutire ruriri rutari mutongoria niĩ nĩ njugaga atiriri nĩ tũngĩanacheirwo mũtongoria ũmwe witũ no to tũtianacheirwo ri mbũri cingĩtua kũhurunjũka ri nĩ ciambagia o ĩmwe yacio ĩkanjia gwĩcokanĩrĩria na nĩkĩo ũrona atongoria aya nĩkĩo ũrona Ndindi Nyoro rĩu thaa ici harĩa agereire harĩa ũrĩa atemeire Gachagua nake harĩa harĩa atemeire o mũndũ harĩa harĩa atemeire tondũ rĩrĩ ni hagire ka succession ni hagire ka perpetual succession ya community leadership na nikio rona riri dakika imwe ndeke ndina ku disrupt dakika imwe tu na nikio rona riri thaa ici ri ungirora kiria turorania haha ri no kindu kimwe ngugite turathie Nyeri no kathia ragera na guku Zaka kera na guku na ningagera no turi kinyanye na ngikoro ne thikiriirie Zaka wega augire muisho wohoro no tukaiguana koguo ni tuwi no tukaiguana na reke ndikie mumana ihinda riaku thikiriria undu ucio ungi njuge atiriri undu ucio ungi acha njuge atiriri undu ucio ungi oma tutari na halo rekia point cia kuona nginya ndike na nikio ndathikiriria muno Kathi na Zak makiaria watiga 1 minute yo ndikiri nene muno ona tongeithia andu akuitu kuria Njoro ona ndimere ndiri okuo mbunge mwetereri wao njuge atiriri without unity tutangi unite itugerere twerwo ni Matiang'i ku twerwo ni Gachagua ku twerwo ni Kalonzo na tiuru tondu mundu ri ara campaign ra candidate wake na ni ndauga ni Rigathi wa Gachagua na ni Rigathi wa Gachagua na tiuru na digenda expect Kathi agree nani tondu
ena reasoning yake na zake na reasoning yake, but the main question dararugama, that is for sure, darakirugama na no ndaugite dararugama na in fact yo no ngikiuga na shira igotini impeachment yake ndirathira watiga 20 seconds Jeff datiga 27 dararora muno rigo na ni wari igire haya ndiko gujuge kindu kiria gia bata muno ri kuri ruriri rwito rwa Gikuyu. Let us leke tutige kuhana ta tutirarwa kiria tureka ri ni gwetha kihonia na nginya mahinda maria twi haha na Kathina Zakri turageria ku air differences iria twi nacio tukauga weaknesses cina kiama giki no tutari na unity na tungitikira to divide ni the current leader tugikora githaka ithuothe taburi tari na kiria taburi tari na na muriithi wina ndagike mo gucokagia ukumucokagiria 1 minute na 1 minute getha tuketugia auma na imwe ya kuhinga na ni imwe ya kuhinga to ndiko kihinga ndahinga auma na gucokia 1 minute na ni hinge na imwe 1 minute na speaker uko ni kuruta ni muinga speaker guciria mundu ni kuinga tago ni mumo bandira muno tondu atulio sawa atiriri ni wendo andurona mararua ndiko kihuthira iko kire kiagirire kwaria ni kwendana no ni ngikuga mundu ndaguthuire riu ri kwenda tuge atiriri iguru rigi mentorship Uhuru is wrongly accused largely na narrative we ori ona kwa speaker dikiri radical narrative ya andu le moiga Uhuru ndatigire mathagari ni andu makoragwo me selective tondu riri gutiri mugiko waruga magati Uhuru akibuma support Uhuru aigire atiriri ona tugi support Raila ari na mujire who was right ona tugi support Raila ari ena deputy na icio kimi atiri waihiga mo urakirugamaga no botige we akiri muge kuyu ni fact ndungika fact a fact is a fact kiugate na higa mo urarire feine speaker of Nyandarua County you out of order okay no but he's right fact really tugatiriri ni haki ni mugi kwaruga no kwenda kugatiriri ati makiuga ndamentete mundu serious wa gu succeed ri of course waihiga mo was peripheral uguhoro wa mani atiriri rungu rwa Raila ri kwari guthece mundu na Uhuru agatwarageria na thimo na agatuheaga ndai cia kugaga atiriri muthuri agitwe kumagara ri mburi ciake ri ahithagia kuria nake kana kuri muthuri mukuru Uhuru atigaturia agaturia atiriri muthuri mugiri ciana we ungeta kuhithia mburi ciaku ukuhithia kwi muthuri mukuru kana ukuhithia agacoka agatwira ungikorwo ni urenda mburi ciaku ithire ri ungereka irio ni njoi kana ni hiti hari maundu maturaturagia augite atiriri mathakaru wari gatha itu ya ruriri niyo irungu rwau Raila Odinga koguo essentially ni uria ndorete past the mark tondu muthuri akiri mukuru tutiiga Raila ni agakua gutiri oi muoyo ni ngai no ni tuigite atiriri tondu ndari na meguthe na magego make ni mathiru ri ndihota kuruma mutumia uria wari rungu rwa Raila ri kenyeria iko kigitigathuke mutumia uria wari deputy wa Raila is a reformist mutumia mutongoria wa ruriri wanatuika maundu maingi Gikuyu-ini koguo essentially ri no ngira thirikari iriku na rutondu Raila ni aretirwo ni ngai matuini ri umuthi uyu ri tungire na president mutumia witagwo Martha Wangari Karua Uhuru ni onete kana ndonete koguo ri ni hongwenda gucokia kuga atiriri thaisi turaria ri Ruto ni akihotanire Ruto ni mwanake undu wa mbere ekire aneo mathaga ni kwamba kuria deputy amutamburire magego magikatia riu ri umuthi ona kone agweri giti kiu no gicoka Nyeri basha ito githire Tharaka of course no wega toni mwana witu tutiramuhura ni ndikona uri na Kindiki koguo ri uhoro wa andu kuga Uhuru ndamentite andu ri Uhuru mented a couple of people na ndamentire ona ni ndi haha ri kinyambiririe tani we ni ukure twaturana jeshi 001 na gukubara nima Uhuru akijeta taundi amenyete ni nguheo gitiri I had not lobbied I was not aware atwejiraga andu ri andu moiga indo ni kora mundu toro na nima ni ndari toro gitu ndahurirwo thimu gicoka ngirwo na ihenya tatuma kibandi ritwa uria hana kibandi-ini no ria hurire ri ndonire tari kiroto ngigituma ndikwenda ngarari thaa ithano ri ndathia radio imwe cia guku Kenya guthie radio ka host nyamu ire yaku niguo hene rugano riu ngenda gukwira atiriri nie ngitwo ri ndaritirwo rukungu-ini Zaki Kinuthia wetirwo toro etuga rukungu-ini ni kugatiriri ona kabatoro ndaritirwo rukungu-ini Uhuru arutaga jeshi toro agatira ateti aria ngothi mangimungaura haria ari muthuri mugi kugatiriri tutikenda atongoria tondu ona cabinet ri Uhuru kiuria kiu ni oririo na ni nyenda kuga atiriri mundu uria warongoreirio ugatigirwo ruriri reke njugire haha na tukibanga succession yake tondu kwa nini negene 2015
ari Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na nĩ njĩra kuuga ũguo na nĩ etirwo na akĩrwo nĩ Uhuru twaroraga mũndũ wĩna ki national te Gĩkũyũ-inĩ ũĩ Gĩkũyũ na mĩtugo ya Gĩkũyũ ũĩ rũrĩmĩ rwa Gĩkũyũ mũndũ ngĩarĩria andũ ĩndĩ rũrĩmĩ no important mũndũ ngĩarĩria andũ na mũndũ wanathurwo ũmenye Kĩũnjũrĩ athurirwo 97 rĩa mbere ona athurirwo mbere ya Uhuru gĩtĩ-inĩ nĩ mũrika wa Ruto siasa-inĩ 97 nĩwe warongoreirio Ruto agĩũka akĩmumunya magego na akĩmũhakũra akĩmũthũkia na akĩmũtũma atĩ nginya nĩ aracokeria president hĩndĩ arũgamagio wĩra koguo rĩ harĩa tũimĩte rĩ Uhuru nĩ amentĩte andũ aingĩ mũno na commentary kari kuga atĩa kari commentary gĩti kũhe andũ wĩra mone rĩruta opportunities arĩa othe mahetwo wĩra ũcio rĩ aingĩ ao githĩ matiamũgarũrũkire mũndũ ũrĩa watigirwo rũgamĩte ta riũa eng'ang'ĩtie nĩ mũrũ wa mũgũre nĩ mũrũ wa mũgũre 1 minute this is what I will say hakwa niĩ mwene ndeto ici twaragĩrĩria tukaigĩrĩra haha metha ĩno yaku tukinyuaga gacai rĩ nĩ njega mũno no nĩ harĩ mistake imwe turamake both gũkũ media-inĩ na kũrĩa mashinani inegene nĩ rĩingĩ mũno na hingo ciothe inegene rĩingĩ harĩ mũingĩ rĩ Wanjikũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria ũmũthĩ kũrĩa gwitũ ndima-inĩ rĩ na kũrĩa Mathioya kwa mheshimiwa na Kĩgumo rĩ na Njororoko kwa mheshimiwa speaker rĩ nĩ atukanagĩrwo nĩ tũratukania Wanjikũ ta politicians kana andũ arĩa mahũraga ũteti nĩkĩ nĩ ũndũ wa interest no na kũrĩa ũguo rĩ nĩ gũkĩrĩ interest njega na nĩ kũrĩ ingĩ njũru kĩndũ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ haha ũguo ndarora ithuĩ atatũ twĩ haha tũngĩenda wagĩrĩru onawe Jeff rĩ wĩra ũrĩa ũrutaga na nĩ ndĩ ũrũmagĩrĩra rĩ wendaga kwagĩrĩra na wendaga anake aitũ na andũ aitũ maikare marũngarĩte rĩu niĩ harĩa ingĩenda kwamba kuga nĩ atĩrĩrĩ o tũkĩrĩkagia kuri mistake mwenene muno turamake ono ngithikiriria nginya bade no turaria either nino turauga kwina presidential candidate Matiang'i arĩa angĩ makauga nĩ Kalonzo arĩa angĩ makauga Nganu ni undu ũrĩa umaketie Jeff na Ngwĩcia niguo rugwenda debate iria ngĩtukarĩrĩria rĩ hari andu acio theri ni andu angĩ turethera kura ndire ndiraigua mundu uraria tiga selfishly ino ya Gachagua ya kuga akwenda indo anga 50% rĩ ndire ndiraigua mundu urauga atiriri Mũgĩkũyũ ũyũ ũingĩ witũ tondũ nĩguo ũratũma tuhwo rĩ na ithuĩ maũndũ maitũ ate na njĩra ĩgwete na njĩra sober rĩu tũtakũrumana na tũtagũtua andũ arĩa angĩ kana kũmanyarara so that is very very important na tũkĩaragia cia kura kũingĩhaga kũnyiha rĩ tũririkane concern ya Wanjikũ rĩ ũrĩa mũtũrĩre wake ũkwagĩrĩra. Thank you. Jeff nĩ mwarimũ no athomithie kĩrathi twana ugage nĩ wathomithirie na tuothe tũnyite noti no uge kuri ateti mentirwo na gutiri undu mareka tha ici aria mentirwo ni Ruto ni uturona magicaini ni uturona maumirite biu ngerekano yo ya kuga Mugathe Gachagua ni arauga 50% ri ti 50% yake ni ya community itu na every community ina right ya kubagaini na njire muthikiriria kaingi politics is all about perception na mundu wothe angiheo aheane perception yake tha ici na perception ni twikaga reality mutongoria wa gitaru gya gatagati ni Mugathe Rigathi Gachagua otoria mubunge mwetereri wa Njororoko wa Cira wa Iganjo kuringana na ruriri rwa Gikuyu na kuringana na mundu wothe uraikara centro na yuma ndaika yakwa ya mwisho Jeff Zack ndari na right of reply Kathi ndari na right of reply ni guthamaka ndirathamaka toni ndaneo muthigi ndi wa mwisho koguo ndekwo thamake Jeff. Thank you muno thikiriria na Ngai mwega. Thank you muno Jeff. Thank you Kathe Irongo. Thank you wakiri wa Ashira wa Iganjo. Thank you wakiri na muthathauri wa maundu ma kiuteti na former CS ogwitwo Shak Kinuthia na former Sonu leader chairman mathagande na mutika muthakaga nani. Thank you asante sana muthikire wa Inooro FM turokane rucio tene thinashara twina Nyox wakata twitaga andu ta nigetha tugathathora maundu na makorogo me mawoni mao nawe woni waku hari hindi turiuka tuhe kanya kana tukuhe kanya utucokeri na utwiroro ngenda kuga Ngai wa muya murathime mugie no tukumwega tabarira ya kuri undu na he mugikunjo na matangatho maiku orodume na matangatho ma maundu mwanya mwanya.